Gemoyo kameta meta tajata iriane. Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja roeta kwa Kemonei Jesu na netha inyamuthikereria ike hada wega ndeka 48 mucio tuginota na Inoro FM getha gyathirikane kiambiriria umuthe ni Throwback Thursday na ni Thursday ya tariki 20 mweri wa kanana mwaka wa 2026 haria hothe. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwa nyuko hana ate agwe thayo ni urairie mwaki ni urokire kumatha itionagwo ni ithayo ici na iko twacimatha twaciona irumie moko ciarumia moko nake Ngai atutaithia gucira matani twakura riu githakia muthukumi githakia mwitumi githagia ucio tukuraga wira matha matumega kuma thaa ici nginya cia ndemogwanja cia miaraho na karibu sana tu live Facebook page yetu Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Koguo muthikiriria ukiguthuka etumakana utuike murata witu no twarerie na njira ya SMS kuria gwa 22989 arakatumenye we. How is your Thursday morning?
muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ne thengio tukagwakira rucini wakora wina hinya wa kumagara ona kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ne thengio ndukoragwo ri undu wa kawaida ati kwagira wa matha ona tiguthinga ati ni thana utigi wa Jehova na iria aturokagiria o rucini na nikio twakura riu kuma haha nego tukura wira kuma haha nego cimatha githaine giki tugaga gutire wira akawira kana kewira githaine giki tugaga wira ni wira we waku ni uriko ucio wi thoko-ini akiendia nyanya akiendia gitunguru akiendia waru akiendia mainafu akiendia meloni uria wina cia miariro ni nguo cia narendia nguo cia andu agima cia tumia cia thuri arendia iratu ni hindi aracibanga giki ni githagite. Good morning ucio thiaga na ngari either ni ndereba ona kana ni donda kana ni kamagera aria message thaa ici ni hindi maraihuria ngari giki ni githagite. Ucio thiaga na nduthi ucio wina matatu yake ucio wina bathi ucio wina nginya kirori ucio wina mkokoteni ucio wina ngari ya ng'ombe ngari ya funda ucio nginya beba ucio wina tuktuka giki ni githagite. Ucio nginya rakwira andu mirigo akaigirirwa ngonia ya waru akaumeria giki ni githagite. Ucio urorura mitame mikawa-ini akiendagia thogithi akiendagia micibi ena marimari giki ni githagite. Wira ni wira wa matha karibu sana. Ucio fundi we handu mwako-ini kada ya moko giki ni githagite. Aria me macani-ini aria me kahua-ini aria me mugunda ni shamba boy kana shamba gala ucio tigirwo mucini urarora ciana giki ni githagite. Metagwo house managers. Wira ni wira wa matha bata ni gitunguru kinunge tucoke tuwe favor ya Ngai etidanie na ithuĩ kũu tũrokire kũu tũraroka reke tũtikainuke moko matheri wĩtĩkio nĩ atĩ back to school day gũtũgia nĩ tũkuona bithi ciana nĩtũgũcokia cukuru manyũmba manene nĩtũgwaka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu makari macio tũriragĩria nĩtũkũgĩa mĩciĩ itũ nĩgũtherema. Ucio kwenda mwana nĩanengerwo mahatha ucio kwenda muthuri nĩanengerwo ucio kwenda mutumia nĩanengerwo. Amen amen nĩtwakũra riwera murata Kenya na Korea na Kenya ategitha kia mucerere gia gucerereka ni kiambiriria tuthune shati riu turike wira-ini twekere kofo turike wira-ini tugika uguo twambe turingithie gifungo kigima kia rwimbo ruru riu ni kwambatia woiro niguo turike wira-ini. Good morning nigukagia bu nigukagia bugererio na nduhiu itario no gikeno gitari kiono kuma riria thi yombirwo nyimbo ikoiraga tabura ikeindwo ni nĩmĩ ciothe Jesu akĩra kanitha Nyosio wake ama Kimone yule watumire Iye dime kanebe Kimone yule watumire Nyara reike no siade Otire kuona nago otiko Oda koha nata oyo Yesu akira mutunga muhiki farafana cia dhahabu cikaihũra kenua theru kĩgoco gĩkoira tabura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Aqui
Evangelist Anastasia Wakaraja kimone Jesu na riu ni twakura agunyitio geni oro ringi wira jitagwo kehiki wa karindi wa ndeithi nyendete onja muthikiriria kurara thayo ugukira thayo riu ndoka tumathe ndoka tuone indo. How are you? I'm very, very fine. Good morning. Nina nijitawa Simon Kamonde mwenyewe. Karibu. And good to see you. Yeah, I'm good to see you. Kumaitigana muthenya waira. Umuthe ni Thursday. Etagwo Throwback Thursday. Throwback Thursday. So muno tucainaga na ngano citu turi anini. Tugaciririkana na tugacikenerera. Tugacianalyze. Riu ndaririkana atiriri. Indikwiraga primary dathomeire Embu. Wathomeire. Dauma Nyeri. Dauma Nyeri ri. Kia Muiru ri. Kuri utanyitaga ona. Kuri wahetukaga. Kia Muiru ndakoragwo ndi namba emwe no ndathie Embu ngicokio Nathari. Embu ari kirathi kiriku? Kuma Nathari yothe we ndari tu. Wagicokio Nathari ndukihetuka muno Embu? Ndari mwega no hari itoe Githweri ndikwiraga thina ndio Githweri na Embu guthomagwo na Githweri. So de class 8 Embu ri nathomagira cukuru etagwo Kameo Primary School Embu PO Box 1359 yes Embu. So de class 8 ri nwari kana twathomaga horo wa adolescence na maundu macio mundu ni athoma maundu. So de 8 ri isi tigathie on the records he kamwana twathomaga nako na ndionaga kega conyi wanyita wait de 8 ndigukwira basi ndikuga Nyorani judge. Nyorani judge. I'm just listening. Nyorani judge. I'm just listening and I won't judge. Kamwana kauri. Ni ndonaga gega tha. Gatiare kasonyi. Na ngona ingi gakura ndwike ndirahika ri. No nyende gakahi. Gakaikia. Riu ni ngiona kamwana gakari. Gatiracanuka. Nigo twikaga hiki ni macanuka. Ngikandikira marua. Anyita? Na ngikera I love you 1212 kamwana gakari kari ogacenji ndakandikira marua ri ni ndakandikira ri gatwarire marua kuri mwarimu red teacher yena marua kari ogacenji gatiare na maweigwe tawe mama ndago kora maweigwe mwana ore ogedane na na tamarwa na gakuja no ria ndege yathondekagwo mundu he uria gakujo angameko garuke oka tomatoko ngacoka ngokira turavua na ngekira mshale wariho wakuga ni TikTok direct ndo mundu kira musale ngacora ndo mishale TikTok ketutu ndikumugweta ritwa ndonya arajaragia muthenya ungi wega riu agitwara kwi head teacher na gitwo head teacher ndari understanding tondu ndaigatirwo ngire muciari ni wendaga understand ni kwendana mundu nene puberty rangia na njiri atiriri mundu athiaga na ihenya riu ni na ngirwo thie na baba ndigathie na mukuru muthe akero ni uragio ni maweigwe tondu riri mukuru ari muhoreri no ni menyaga bathene mzae ni mwaki mujeci ndaingatiro na ngirwo ndugoke na mami wanyu muke na mzae uke na baba wanyu ndagithire mucie na ngikira mwathi ni ndaingatwo nikiweka kimura ni mwana Kenya ndikire marua na ndiro ndigathie nawe thie na dadi kigejira oi ni wathira kairetu oi watukiao wega mzae ni okire hwaini na ngikimwira the same na ngiotwo wega riu ahuragwo kiragwo atia riu muthenya uyu ngiri ni agitwarwo cukuru na cukuru ngutwarwo ngihuragwo tamaka nginya ngiige na thiaga ngagwa ngokira na kinya cukuru ri banyaka ni endete wega ndakinyire ngiriraga ndina giko kuria nguguaga bara
Gũtengerania. Ndũkĩre. Ehe. Bathi akinya rĩ. Ugire. Mwarimu ndikumbuata na rĩtwa. Oyo ndarenda kũhika. Kana gũkũ. Bathi arĩ na mbete. Nimenyaga kũrĩa arutĩte mbete. Akiuga atĩ no kĩmwana kĩu. Bathi arĩ drama king. Bathi arĩ toxic. Koguo atia. Akiuga atĩ no kĩmwana kĩu. Atĩ ndige kũgiĩka mũno. Atige atwohithania. Na niĩ menye ndirainũka gwake rĩngĩ. Nĩ wahika. Ndagĩa mũciari ũngĩ. Mũthee agĩtuĩka iniro. Ndohotirwo. Ngai. Gĩkandi na unci wendo. Ũreciria nĩkĩ itakoragwo na ihenya. Rĩrĩa ndoya. Rĩu thaira mũthee agakwĩra. Oka, ndakũhika. Nĩ amũnyitithanirie. Aruta mbete. Aca, to gwĩkĩrwo bia. No ndahũrirwo mũno. Eni, afu ndagũra gũkinya mbere ya mwanake ũcio. Kĩmwana kĩu tondũ gĩtiagĩkĩte atĩ. Tondũ kĩarĩ. Avena. Gakĩrĩiti. Kĩarĩ okĩhi. Eni. Eni na yoka na mbete atĩ atwohithanie tondũ nyarona mwana. Wete huo. No na were. No nĩguo tene ahiki nĩo ahiki nĩ macanũkaga tene. Biological rĩ. No nawe nĩ wageri. Rabu hena kairĩtu endaga getagwo Gathoni. Okay. Ndamenete kairĩtu kau. Okay. Ũguo ti mawĩigwi gĩtarĩ nĩ maku. Nĩ ma. Gotare good looking. Ahanaga atĩa? Ũkĩrora. Nĩ ũrĩ gabica ka hĩndĩ ĩyo? Wĩiti. Kairĩtu kairũ kenjete njuĩrĩ. Ndangĩakĩendekire. Kau kendagwo nĩwona atagĩ sawa. Karĩ ka mwarimũ. So karĩ gathaka. Ona nguo nĩ theru. Karĩa kĩrathogithi gakaũra nguo bathi. Good looking, good. Rĩu we nawe. No data we wothi kuteo. Ona niĩ kono niĩ ndingĩendire. Niĩ nginya kĩrathi ndiaiguaga. Tabangagwo na namba. No nĩkĩ gĩatũma tũbangwo na index. Ndiũĩ niĩ. Atĩ nginya mũgeni angĩũka nĩ amenyaga ũrĩa ndora. Ũrigai. Niĩ ndaikaraga rũĩ ya mũico. Niĩ ndamanajaga ĩno ya mbere. No ndakoragwo kĩndũ desk-inĩ ya kanana rĩu harĩa na harĩa. Na harĩa mũico. No nĩ mamitũmĩte. No na we wendo. Kuguo wendo ti endo ambia gũkũgia. Niĩ wakarĩrĩ. Mũthenya ũmwe nĩngandĩka karũgano. No mandotirwo Ngai. No we ngoro-inĩ nĩ wendete kandeo piu. Ndakĩonaga rĩu no nyende the father of my children. Afuko marĩ atongu. Nĩ we wonete ciana ũrĩa irĩ na guka mũtongu. Ũrĩa ikuona guka na cũcũ atongu. Baba warĩ mũthigari. Ũrĩa ũkwĩrĩ ciana cituĩke majeshi. Kwĩna mĩcemanio kaga na future. Kwĩna mĩcemanio ya ciari mũthuri ũcio kaga na mahindra. Nĩguo kono wĩ hau thĩinĩ. Nĩ bathainĩ. Kwĩna mecetini waigua kwĩra baba wanyu ndagoke. Kwĩna mĩcemanio ya ciari. Ĩno ya ndra mahindra. Ĩrĩa nĩ itũ. Iria indo ci. Ĩndĩ ũkandanĩrĩra mawĩigwi. Nĩ ndacagũrĩte tondũ ndamenyaga ciana ciakwa itikarĩa thĩna. Wanake ũcio rĩu nĩ aragũcaragia. Anjaragia mũthenya ũngĩ na akahũrĩra. Akiuga atĩa? Ũkĩmwĩra athiĩ akahikia ũcio wa mwarimũ. Ahikanirie agĩteo agĩtigĩrwo mahatha. Shokirere niranogia Jaura merigo shade Imuri tuire Murekera makinya makua Narinyo nyoderi Nogekona orubere Dakohoyo kahida Majohetie ihikoine Shakiada
nari nyoni utheri nungikona urubere ndakuhoya kahinda muhereirie moko makwa na maguru makwa makagirithio ndwona ikikaya gutiri ukitigua tire kindu nie ndirona no ndumatheri Ngai wotheri ndakuhoya njakanirio theri Saura icokirere nĩrĩranogia Saura mĩrigo ciande ndĩmũritũĩre ĩkĩra makinya makwa ndarĩ nyone ũtheri nongĩkona ũrubere ndakuhoya kahinda moyo wako hetana wanangwa nimiruthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhuruko ya kumbũkĩra ndumerira mĩrũthi tũnua na rĩngoro ekene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Saura icokirere nĩrĩranogia Saura mĩrigo ciande mũritũĩre mũrĩkĩra makinya makwa ndarĩ nyone ũtheri ngĩkona ũrubere ndakuhoya etagwo Ashiko Alice rwĩtagwo Njaũra Icoki ithaa ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 11 ũrĩa nĩ mũciĩ ũtugi notana Inooro FM ĩtagwo Throwback Thursday nĩmũsalimiwa sana nĩwagethio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩakũgeithia sana na nĩwageithio nĩ chairman mũcina wa Qmist ndagithika sana chairman nĩ ithuathikĩrĩirie Reverend Father Patrick wa Werũ Njoroge wa Missionary of Christ the King Charismatic nĩakũgeithia mũno rĩu mwanake ũcio waku aragũcaririe ũkarere mahatha ona nĩ kwĩrwo ndĩreragwo he handũ arathiĩte aracaria my sister ũcio hangaikĩte ona Biũ. nĩ wetu nawe ũraigua atĩ agĩgũcaria ona no njokie mbara ĩrĩa ndahũrĩte kĩndariganĩrwo atakĩrĩ mũthemo atakĩrĩ we mwahĩtanire na nĩ mũthai ĩko ndanjukire ĩko ndatwarire marũa nĩ ndakĩũhĩgĩrĩire biologically wakarĩndĩ rĩu ahikanirie aratigirwo na mahatha na mũtumia arora rĩu arona ũrĩa ũngĩrera mahatha nĩ wakarĩ na nĩwe ndagĩire amenya tũtatũrĩ nĩ tũhingĩte chapter tũtanyitithania tarĩ tũrĩ anini mũtanakũra mũtitithanie ciana tene imenyane wenda nĩguo mwena atia rũkũngũ Ngai nona o mũndũ angĩrwo nginya mũthikĩria witũ aheane karũgano wake ka wendo wana mũria rũkũngũ you would hear wonders wendo rĩ wakonie rũkũngũ kamonde twarie tũhingũke ngoro confession time confess asa confess kamonde confession time mũthĩiti Thursday confess Ohoro wa wendo we ithe ndigĩkonfessete maita maingĩ asa we waku uru waku nĩ mawendo maingĩ gũcemanĩtie namo na ni maũndũ ma wendo nĩ wakarĩte nĩ maremete kĩrĩa Ngai confession sawa confess tutigũkũ judge kamonde sawa tutigũkũ judge ndũkũ ni judge ona mũthikĩrĩria ndagũkũ judge ira aria hane o safe place yaku sawa wĩitũrũre you are safe ma tutigũkũ judge nginya mũthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ gũkũ judge wĩitũrũre aria kamonde
Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Na ndeto ici tigakima itirauma ici riu iria kwera you are safe thiri cia kucie sawa na inani na muthikiriria tutiguko judge aria tu hingoka ni ndanyititwo ni roho riu moru fiu riu ni ngoro yakwa yaguciririkaga na andu ahiku ndetonga ndoko ni judge nikikira guthekia akenda cokera ate hehithe ndetonga ndoko ni judge ndirako judge ndaguciriragia fiu ni mundu muhiku andu ahiku ati umwe gacamanagia na mundu na muthuri wake ngarakara wingira ritho ngarakara ngarigwo riu nikimarera na riu ngaigua ngoro yakwa ri nirenda mutumia ucio na ni muhiku he ungi kwanja ndendete muritu na ihu natire akona kire na muthuri riu ria riu fiu riu ndaigure ndamwenda fiu ri ngeigua piu na ndiendaga mundu tari muhiku ngendaga hiku ngiona riu ni ngumwira ondu ameraga riu ani ni kuguciririo piu kaigua piu ni njukumiro ndina musukumo riu riria ngiona no he andu mundu athia ukaigua wendo ni wa muhota ukona ni ugu confess ndari o munini alafu ndiendaga mundu mwithi ndendaga mundu urarikia gucia mundu urarikania na maciara ati ona kau ena koruda ni bahati na mundu ratemera miaka igana 45 50 riu ri ngithie kwa mutumia umwe uria riu ndonire riu ni haha ndakumwira ni nguthira agikeni welcome aburi wa andagakara tondu arani welcome ta mwanake wake na wewe da welcome ta mundu ta muthuri like a man ni ndabiraga I can handle you uri ngigithie ngimugeithia to wa Njoki aya ena mwana wetagwo Njoki munene Njoki akimukuru kungira Njoki ona ngikihura ngimwira wa Njoki akigeithika agikinjira karibu ngikara thi riu ri wa Njoki ri handu haikare haha ri ikarira gitio ku aingirigwa atiri ikare haha ndi githori-ini riu ndendaga oke tondu riu sofa ikarite oguo ri ndendaga oke akomere ha na ni muritu tutigako jaji bado mutikani jaji riu ringi tukiambiriria kuhe ng'ano cia mami maitu gu ari okuo kimwena mami ari o hau maitu riu ndirenda kumwita ta mundu mukundi ngiuga mamu ya mukuru ari oho no aragithie thoko no arathie thoko kinjire kagutuma ngimwira ye ni ndoka ngikiriro cai ndo atuma giheke kiru form 2 giheke kiri form 4 cukuru iyo thomagira ngimwira atiriri riu ndaigua riu ndainuka itakwirite ni ngukua Njoki njira Kamonde ni ni ngwenda iwe ni ndimwendaga ndo ikarite atia agatare aigua tangiheo hwaini ngarite uguo ngimwira Njoki ni ni ngwendaga matiare na baba wao muthuri ndari kuo ndataimaga muthuri atari kuo muthuri athiaga na nduthi riu ringi mwira atiri nie wa Njoki ni ngwendaga akigua tatanaigua agakinjira njokere atugate Kamonde ni ngwendaga wendo wa mwathani kana muciari ngimwira tu wa muciari na tu wa mwathani no muthuri na mutumia wendo wa muthuri na mutumia wendo wa muthuri na mutumia wa Njoki Kamonde korambirie kunyua bangi ngirira ndaririre andega ni andegire ndaiguire uru igu aheo kana ri ndaikarire muno akiheo kana ngithie ngigura matunda
ngigura matunda ndeigua yani roho muri to ndeigua ndarigagwo gatuo ndangũbathia gũbathi gũtuo baba ndathire kũu specifically menya mwana ũcio atuo ndagĩkinyĩte andũ ngaigua ona mũthuri we nĩ tũkũrũa rĩu mũthuri wa Njoki ndaciararĩra mũru atĩa ndathiĩ stage-inĩ ya nduthi ndona Njoka ndona mũthuri ũcio ngaigua nĩwe ũranicheza. What are you doing with my wife? Nĩũratũma ndegwo ndathire nginya na shopping kuona mwana ngĩkora agetĩte anga Bernard na baba etagwo Mbugua kĩigua ũru Njoki nĩahĩtĩirie mũno no arĩ roho mũru mwari akiri mukuru ini pio Uwera utuweka ithe kiheke mwanake wake akiri form 3 de form 2 icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde tirako jaji mutikani jaji no matiruka ne gathe cia muturire kuhikuka niko Metagwo Archangels Choir at Diocese of Nairobi. Metagwo Twira Matahi. Wow. Aigua rwimbo kwagire. Ni Joy Benjamin arenda ranyite kamena mwarimu Njagoni.
Ketobe tamukire mahoro ma thaa ithano muthini Thursday tugicokereria mbogi ya Makonda. Leo tuko na mademu wawili Makonda ndo wanakamsabia wira ni wira. So makondakta mothe makamagira mothe umuthe mwe represented thini wa segment ya wira ni wira tugicokereria onoro ne inoro ohege sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakaemuge nemutare Inoro FM Inoro Oroshine ni ceceni hakuhe nawe Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa ithano. Andũ matanyihiire igana rĩmwe na arĩa mararĩ kana marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko wodi-inĩ ya Inoi Kirinyaga ya gatagatĩ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kwĩrĩkana maya gũkorwo marĩire irio itakinyanĩirie ikĩro. Na kũringana na riboti ya abitha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu, igana rĩmwe acio maronanirie dalili itiganĩte, amwe ao marĩ na dalili cia gũturwo nĩ mũtwe, kuharwo, guturwo nĩ nda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Andũ 8 kana 68 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ũrigitani na kũheo rũtha, 14 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, hamwe nao arĩ nĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 5. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩwe Gacoki Gĩtarĩ nĩendekithĩtie ũthuthuria gũkorwo ũgĩtabanio na gũkinyĩrĩria bata wa ũtheru harĩ ũharĩrĩria oro ũndũ ũmwe na ũramati wa irio. Mwana wa Mutuma, mwana wa Inoi, kuri andu ta 600 marete irio kundu mathiko-ini, na ripoti ĩrĩa tũnyitĩte nĩ gũkorwo andũ 100 nĩ manegenire kuga nĩ maraturwo nĩ nda na gũturwo nĩ kĩongo, na andũ 68 nĩ mathire thibitarĩ outpatient. No nyende kuga tũkorwo tũkĩrora maũndũ maitũ wega nĩgetha tũtigakorwo na maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ bora ũkĩeva tũthiĩte maũndũ ma mathiko na ma macakaya tũkarĩ irio igakorwo igĩtũretera mathĩna, na no nyende tũgerie gũchunguza nĩkĩ kwathire na mbere nĩgetha gũtikagĩe na ũcokeri wa kaũndũ ta kau, nĩ ũndũ tũtiũĩ nĩ irio ciarĩ njũru kana nĩ maĩ marĩ moru kana atĩa kwathire kana irio ciaigirwo mũno. Na njuge nĩ pole sana gwĩ family icio iragerera maũndũ macio, na ndĩma promise nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ marĩa megũkorwo makĩthiĩ na mbere. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Kimani Wamatangi nĩagithĩtie kĩene mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri ake. Akĩaria arĩ mwena wa Gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu, akinyĩrĩirie we nĩehotorete gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe erĩire aikari a Kiambu mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022. Ihinda-inĩ o rĩu ahũri biacara mwena ũcio nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩhũga tũrĩa nĩme na tũrĩa tũkoretwo tũkĩmakungĩria wara na kũmenderia ibanda iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu. Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa Gĩthũrai Mwiki, gavana Kimani Wamatangi augĩte ndaramakio nĩ kampeini cia ũteti wa mwaka ũkĩte, akiuga we muoroto wake nĩ kwamba kũhingia wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu, wĩra ũrĩa augĩte nĩguo ũkamũtetera gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Niwaambie wanamweki, kuna sababu ambayo imefanya mimi kama Wamatangi nimeamua, hata kama wenzangu wengine waishaingia kwa campaign, waishaenda kujitafutia kura, wenye walichaguliwa pamoja na mimi nimesema wacha nibaki nyuma, kwa vile kuna ahadi niliwafanyia watu wetu wa hii Kiambu. Niliwaahidi nitafanya kazi. Nimeambia watu, nyinyi mumechaguliwa, wacha kunyemelea hutu tushamba tudogodogo ambaye tunajengea watoto wa mashule, ambaye tunafanyia watu huduma za wananchi. Wameniwekea kesi mpaka kule kotini zimejaa, wamenikimbiza kule mpaka wamefunga akaunti zangu zote na za familia. Donna Kendi na ũrĩa nĩwe MCA wa Mwiki akĩũria ahũri biacara mwena ũyũ gwĩthema na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩendia ibanda cia kanjũ mũgarũ na watho. Ametujengea modern kiosks 15 already. By next week zitakuwa zimeisha. Na mimi nikiangalia vijana hapa, kuna vijana watembea wakipeana fununu mbaya ati wao wamepangwa. Hakuna mtu ambaye amepangwa. County government will sit down. Kuna CBOs
mingi. Kazi ikiisha ndio Wamatangi atakaa chini tuweze kupanga vijana wetu. Sawa sawa. Kwa hivyo mtu akikwambia na mtu asikutishe pesa, Githurai tuna tabia kutisha watu wengine pesa. Vitu za county government haziuzwi, ni za bure. Gukirikana Wamatangi ndari aratua itua ria kiama kiria agatetera gite giake nakio, no indi ni arikitie kumanwo na kiama kia UDA. Lakini lenye nitawaambia, kwa sababu kuna wengine wenye wako na moshene wanatuambia ati sisi bado tuko kwa ile gari ya kitambo. Tuambie mambo ya chama, basi ya kitambo tulishuka kitambo sana. Ile gari tunaingia ndio tunapaka rangi hapa, tunajitayarisha. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na njitagwo Moses Ngige. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa 5 ni kwamukira matemo mangi ikihanda thaa 6. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire harini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Akurare gikeno na andu hiyo nyararisha thukuru wa Kinari Girls kuma kaunti-ini ya Kiambu. Timu ya Gonya athaki mugwanja oro mwena mahigura mirango ya bururi kumatha ngerenwa. Abetike-ini cia mathukuru ma secondary cia East Africa nicio Fiesa irirathie na mbere mwena wa Morogoro bururi-ini wa Tanzania. Akinari na aria marang'ang'anaga na timu cia Jinja secondary kuma bururi-ini wa Uganda na Kimombo secondary ya guku bururi-ini marahotirwo tu ni Jinja na pointi 12 gwa 10 na gucoka kwiyukireria makianura Murogo-ini ya Tanzania na pointi 43 hatari macokio na gucoka kwagithia kiene Aruna o Kimombo mamanura na pointi 29 gwa gifugu ikereka-ini ria finals. Airitu aya athukuru wa Kinari makaga kuiganira na thahabu oro ino tu akuona Jumamothi matanyitwo kuhubwo ingi ya thahabu muthako-ini oro uyu wa Gonya athaki 15 oro mwena wa Sevens Kenya irayukirie thahabu Jinja secondary ya Uganda ikimatha ngoga ya fedha na Kimombo secondary oro ya guku bururi-ini ikinukia ngoga ya ruthuku. Tukiuga heko kuri team Kenya na kuri team manager Madam Jerry wa Kinari Girls High School ni gutumenyithia rivoti icio. Na bururi uri tayari guthagania bitika cia mwaka uyu cia Anoka Zone 5 cia mbeu njithi iria irambiriria tariki 24 mweri uyu nginya tariki 28 ikire hamwe athaki makiria ma 300 kuma mabururi-ini 11 gicigo-ini gia Zone 5 kia Africa. Minister wa mathako Salim Mvurya ni aritie hingo ya kurugurio kwa bitika ici muthenya kana hwaini wa muthenya wa ira. This is a very, very special occasion. Pride in this hosting, because we know by hosting Anoka Zone 5, we are not just hosting sports. We are very proud that Anoka Zone 5 is bringing different sports disciplines, 11 countries. This is not a small feat. It's not a small matter. It is a moment that we take with a lot of pride. Nake president wa Noka Shadrack Maluki akiuria thaki a bururi gwikirira na kio bitika ici. We are a fortunate lot as a country. We are creating opportunities as a National Olympic Committee for our youth. We are scout talenting, developing and growing it. More so, we want to make it an alternative employer because sports pays. We have what takes. We have the managers now. Athaki aya megukorwo magithaka mithako ta mahenya gwituvira muthako wa ikabu athaki atatu oro mwena judo ucocheri wa maithikiri niyo cycling tennis na volleyball ya muthanga-ini niyo beach volleyball. Ja wa bururi jorua maita mana ya thi mahenya-ini magari muthemba wa Formula 1 Max Verstappen nekiranire ngirimiti kandarathi-ini njeru na Red Bull nginyagia mwaka wa 2030. Ndeto ino riu igithima mwaki wa muhuhu uri uranyagio nenda-ini aya guthamira moho-ini wa Mercedes kana McLaren akimera-ini ikieru kandarathi ino no irirariho nayo nginya mwaka wa 2028. Indi riu igithingwo marima maria mangira muhotithirie guthamira kirabu kingi wona kandarathi yake ya inikirira. Verstappen wakuru wa miaka
28 ni akenereire kuongerera ihinda riri akiuga Red Bull iri na matereva na andu marerutaniria makiria makiginyana kuhundura kambuni no gacubiri-ini. Verstappen uthaki-ini wake akoretwo arikitie ari wa keri Australian Grand Prix na iria ya Hungary agicagura guikara na Red Bull ona thengia wa engineer wake wa utabariri Jean-Pierre Labaz akuiguanira na McLaren kwambiriria mwaka wa 2028. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Sema mnaenda kulipiza kwa Arsenal. Ngoja hapana wakata nini? Ngoja niambie. Ulisema mnaenda kulipiza kwa Arsenal. Sema tunaenda kulipiza. Tulipiza nini na sisi ndio tulikuwa tukiwafunga? No. Si mlisema wale watu wako wa ligi. Wale wanyang'anya tuliwapokonya Carabao. Na tukachukua FA. Sasa basi. What happened? Kwa hivyo wao si walimaliza season bila kutufunga, sisi tukawafunga mara mbili. Sasa kivipi sisi ndo tunalipiza? Ngoja, so hii ligi itakuwa ngumu ama ni rahisi kwenu? Si imeisha. Sioni kitu upande wetu. Ngoja. Mbona? Tioni kitu upande wenu? Hapana. Ile game haiko chini mbaya sana. So hii season mtamaliza kana manga? Season ni survival. Ni survival. Relegation ama top 4 bwana. Relegation kwani ni Spurs? Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuri material iria ikoragwo ciekireirwo muno cia micibi. Nona kuri mundu gwikira age wa gitambaya, kuri ugwikira wohereirwo kindu gigwitwo beads, micibi ikwe ya mithemba mingi. No ni wega twirani atiriri. Mucibi uria muteku muno, andu aingi makoragwo magikira no ngikuhe service ihinda rinene ni mucibi wa ruwa. Na ruwa gutwika ni wamenya ruwa ruria ruthondekete mucibi to nginya rukorwo na maguoya iguru. Aca ni kimenyithia kia ati mucibi ni wa ruwa ti guoya. Ni amuruwa ni ruthiaga rugekwo treatment rukaima rwi kindu kihoro na kindu githaka. Ungigikorwo wekira wa maguoya ri eke ukorwo ni kwenda gwaku no ti tondu gwiciritie nikio kimenyithia kia ati mucibi ni wa ruwa. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio no woneke atiriri no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiirũ nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kariti gira tori andu era makwandikira kana ni marahurwo niyo gukire kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karito wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe ni weu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Anoyo ceceni iri hakuhi nawe Inoro ene Inoro ucio wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu nitwakuratigia nginya muro kairite Inoro ene Inoro ucio wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu moko mewira-ini matume thiini wa thiririka amire eri kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithe tukiuga atiriri ni baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio
ithithi gakenga tondu we Kamonde we muiru ithuĩ na Kamonde othe kahana njahi mserere wa Karede wa Ndeithi Simon Kamonde wa Karede arainaga nginya mahoya Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega, ona mũcere wĩtirie mĩrimũ, na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega, na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors ere mahitũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718925309, ningĩ no ũhũre na betari marĩhi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmote mũciĩ. Kahiga karĩa karĩ monyo nĩko gatũma ũndige. Kahiga karĩa karĩ monyo nĩko gatũma ũndige. Ndiragũtigire nĩ kwenda mĩciĩko iria wananjĩka. Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Atĩa ndagwĩkire na nduge cia mũrara nĩcio njũru. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge itwarĩrĩrie tũcokanwo. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge itwarĩrĩrie tũcokanwo. Wenda ũyũ waku ndikũwenda gũthimagĩrwo tambake. Wenda ũyũ waku ndikũwenda ĩkava ng'aragwĩrie rũtũ. Wenda ũyũ waku ndikũwenda ĩkava ng'aragwĩrie rũtũ.
Njirani atia ngwikite mwendwa Kirimo gitihuragwo Njirani atia ngwikite switi Ingwire sori tushokanwo Njirani atia ngwikite switi Ingwire sori tushokanwo Maria wanajikane mainge na sori yaku no yakanwa Niendo kondolia romande ina wendo wa sheve sheve Niendo kondolia romande ina wendo wa sheve sheve Ndirenda igwashira wa wendo nayo netogoshirira Ndirenda igwashira wa wendo nayo niogwetherwo njung'wa Ndirenda igwashira wa wendo nayo niogwetherwo njung'wa Tutikogushaniria wendo Nikuria shomale ithini Tutikogushaniria wendo Ireke nyambe ndeikarie Tutikogushaniria wendo Ireke nyambe ndeikarie Utigaire Joseph Kamar Niendo kondolia romande ina wendo wa sheve sheve Niendo kondolia romande ina wendo wa sheve sheve Etagwo Mutigaire Joseph Kamaru, the legend himself. Rũrĩtagwo wendo wa sheve sheve. Good morning. Twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa kĩa wĩra nĩ wĩra, gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka harĩ mũciĩ ũtuginotana Inooro FM. Kwanyu kũhana atĩa? Good morning, how are you doing? Na ũracimatha wa mathaa ituonagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen. Team ya Facebook, good morning. Team ya YouTube, how are you? Ona kuria kwa SMS nĩ nyingĩ mũno. Team silent listeners wasalimika sana mũndũ wĩra-inĩ wake. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmote mũciĩ Kahiga karĩa karĩ monyo nĩko gatũma ũndige Kahiga karĩa karĩ monyo nĩko gatũma ũndige Ndiragũtigire nĩ kwenda mĩciĩko iria wananjĩka Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ mũrĩa ũrainirie gũtu mũciĩ ũtuginotana Inooro FM. Njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Thengiũ mũno wa ndũra ndakuona Sarah Jerry mwarĩ wa Kenya Njui kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo atawĩko mitamboni na nĩ wageithio sana nĩ Bishop Alvin Gĩkonyo kuma Kĩirathe Kangema. Thengiũ mũno Kĩrĩa-inĩ taũni twĩ hamwe mũno wega ta wega. Etagwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ. Thengiũ mũno na nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ nĩ Mso ndanauga etagwo Mso no nĩ arakena mũno. Juja Farm no kũmenderia kanyama. Etagwo Mwangi wa Promise Butchery, asante sana. Maina Magisho Francis, good morning wa Kaena Kamode kũndũ gwĩtagwo Ikino tuko mitamboni. Philip Wajogo mwena wa Mau Summit ndakuona. Winnie Solomon arauga mũthĩ nĩ birthday yake. Arauga mũinire karwĩmbo. Winnie Solomon. Mũinire happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Winnie. Happy birthday to you. Perfect. Irogo boda kuma Kihuyo. No naretwa rĩrĩ. Ate umakosia.
ate ikaraga kocio gwetagwo kihuyo he no ngehetania hani wae kugweta ki alo ucie gwetagwo kihuyo ana goko gwito nenyere tigwetu ako gwetagwo kihuyo ni mutumia ngiuga njiga hau Arĩa wanangĩkane maingĩ na sori kihuyo njiga hau kihuyo Nao kundu gwitagwo ko kanunga. Gwitagwo ko. Igako tikanene. Kanunga. Riu atumia mathia no atumia riu ni ahonoku ni angirudi. Makuitwo ni Nissan ri. Mauga atiriri. Iga ngarika muria. Hau hatariritwa nduge stage. Atumia ni mahetukagio muno batamatire kuga hau kanungaga Chira wa wendo nayo ne tugucirira kihuyo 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 no agaithio ni Joseph Gathu ndagaitheka Joseph Gathu na mundu witwa Stakara wa Ruiru gwa Kayu na Njogo na Waziri nithingithie kihuyo njuge nyuma kihuyo nego kajokete nyumeta kihuyo nthingithie kana kwanyu neko teje gwito gari nari ithe video ni kanitha uracokia ngatho ni wira uraruta manenya ni atumenyereire kuma kuria mwena wa kihuyo ate haria urahonokeire mutino ngari turakinya haria kihuyo ri Ngai aratuhonokia kuma mitino ria ikikaga miingi haria kihuyo ndingeikara kihuyo kuri maritwa bana ngira andu umaku kihuyo ni wageithio ni Pate Ndirango no utambura riri mabundi ma thimu matimaga mitambo-ini mabundi ma thimu mageithike matongoretio ni mundu gwitwo Boni ona Mesha kutoka Makongeni Boni haria engineer ucio ni wabundithirie guthondeka thimu ni ageithike sana Boniface Kenothia Olivia Kefas ni akugeithia na Steve Touch riu ugithie kwanyu Nyeri ni uhetukaga kihuyo ni tukaga kihuyo wauma kihuyo thiaga no matwirire andu akihuyo Jora Ziri tondu ni marateigua ri andu akihuyo murega kihuyo ariganetie naku na ariganetie naha utana kinya kihuyo tauni ire koragwo thutha wa kihuyo we kihuyo soka mutire ria ya mbere ya kihuyo waithio ni mahina atekiria ni tetu ni tetu tio thaya ni tetu huko ni kwetu tetu kihuyo acio ta Pascaline Muthanga aya so he mundu wi live ni wa kihuyo ani mageithike mundu angitwira kuria kuriganetie na kundu kuu ri tukumatambura 22989 tugeithio ni ine tumeha no ko maumite kihuyo ageithio ni Maina Gacagua ni ndageithika Peace Njoro agiturwo nake ni akugeithia na Mwangi Liz kama Mwangi na mundu gwitwo Olivia Kefas mundu gwitwo Joseph Gathu munane witu munata witu gwitwo Wiri Magi Njogo na Waziri na mundu gwitwo Mamake Jaden na mwari wa Shosho Amos Kirima othe ndamatambura tondu tutirigita kumatambura Kariuki Mucobi wa Gathambe wa Weru wa Macharia Charity Muthoni Peter Kim othe mageithike sana cio ni aria me mwena uria wa Facebook ndageithio ni Bishop Hosea Wahaso thank you arajire mitambo nderwa kihuyo iriganetie na Kamwenja Teachers maigwa andu akuu meko guku na kemburu matigeria kanjira atiriri kwe Mathari na Mwenji na Kihuyo
Mwejike. Niye ndi makanga ndi ule andu maroiga Atange korwo ni mami na baba Jikara goria ni mwene ndirenda Niye bata ngoro yakwa ndirakena Ninyue mweko etinda gukeria ndeto ciakwa ni aku Ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku Nyenye muhainde wake ni aku Yule ugukakanua muthenya umwe ni aku Maina wayangiraini na ng'ang'anjeka muri andu abata Kuri maundu ni matamakagia Jagage toro tene tondo aku Koto igora gonde donikira Warie kana wikare ocio tivena Baza thaa ithano muthikiriria harĩ tega ndagĩka 32 na nĩ wagĩthio nĩ wa Joan nĩ ndagĩthĩka sana nĩ wagĩthio nĩ Mĩrĩ Nyambura na Aliko Dandote Pati Dongo Mwangilismo wa Muthanga na Pius Njoro wa Gĩturo nĩ akũgeithia sana nĩ ndagĩthĩka sana Mĩrĩ Nyambura nĩ wamuona nĩ ndamuona nĩ atũgeithio nĩ airĩtu aya mabe ma represent rĩrĩ mademu othe arĩa makoragwo me madonda na tũmũtambũrĩte sana Ndikuraga ndathiete gucuka ngari igithiaga no ria yanyugutire. Ndio wikagia thi. Ndio mundu acukaga na speed ya ngari. Ekoro ima na igana ria. Uguo niguo bati utengerania na. Nigetha horere. Na mundu umenya utieka ndonda we ya murango-ini ri. Ni abatara we wike mathabu wega tondu we ya murango-ini ndiguika atera tengera. Utithagia kuguru uguo. Ukaruma menya bado kinya kumetengeria githiaga ni wira ni wata kumemiss uragirwo ni ndereba niki utaraiga undigire kanjami makanga na matereba maruaga hwaini matindanagia wega no ithabu-ini mehingagira ngari maroagai ni uguo iti sawa ni uguo na wageithio ni Kihanya wa Rajabu Kinyozi kundu gwetagwo Rukuma ni thuma thikiriirie ni ndageithika tugeithia itoire tutoito na turuo ni mutwe salimiani mama mundu jakuireria kamero gake guturia story riu tabe tuigana kihuyo karibuni sana sasa sana. Kana ati ebu shika hii na vile naongea nayo. Ebu vuruta ikukaribie. Ogwa. Gusia neroka. Ninakuja. Usiogope. Very good. Oh, ni ogwa. Iti ogwa ni haunega. Na yakuwe sawa Very good. Sasa mami, niko poa sana. Kwa atia? Gutire na uru. Wita kwa atia? Itago Maureen Wanjiko. Maureen Wanjiko. Yes. Kuma kwa mwana wa Thika. Dutaga na sekta ya matatu. Na nira nero for travelers. Kuma Thika Nairobi. Nairobi Thika na matu Muige Nairobi. Aya, Lofa Travelers. Kuma Thika Makogo. Na kuma hau matu mwingi Nairobi. Oh. Yeah. Lofa Travelers. Ikuagira ha Odioni. Igathie othe we nginya Matu. Yeah. Riu we kuma gwetaga atia? Maureen. Maweta na etwa riaku? Maureen. Yeah. Lofa Travelers. Ugaikara kaida kaigana atia? Kuma 2016. Though riu rofare rofanyu kune kwambia 2021. From 2016 Chania Kibwezi, Roy Cabanas, Ginya Murorongo. Chania Kibwezi cia ni Nisani. Anedute tena bado 2 TS. 2 TS. Thika Makongeni. 2 TS. Yo ni Thika Makongeni. Thika Makongeni. Waingirire sector ine 2016. Wow.
Wow. Na we mami? Wira ni wira. Nikupua. Njitagwo Sylvia. Sylvia. Mugeci. Wa kuma guciarwo njereirwo Murang'a. Na ndutaga wira matatu ndakinya guku Nairobi. Ndutaga na rofa. Ona we na rofa? Yeah. Na ndire ndaruta na sako ingenie. Waingirire ri? 2016. Hey! Jesus! Umuthi tuna madonda thiini wa studio. Madem kwanza mayeng madhaka. Nakwambia. 10 years experience. Yeah. Wewe ukadura umalofa travelers. So wewe warutia Thika Makongo Matu Mwingi. Mugakwira hari audio. Thaisi ni turakinya Kayore Junction. Twathi ugo turathi kundu witagwo Westland. Alafu tunarudi Thika Road. We. Muri ahiku? Twambirire hau. Ndatigwa karende. Matiko gotha thuri. Abotigare na thuri. Abotigare ndirero atike. Abotigare na thuri tutinacio. Tikwega. Atetigana nake? Na thuri. Digana na horo wa thuri. Abotige. Niki? Katuretha niki? Atureta gwatia? Njitagwo Sylvia Mugeci. Sylvia Mugeci. Wauga ndigana na horo wa thuri? Ini twabotigane nao. Niki? Itondu korwo twira tutingithiaga wira matatu. Wira kirwira. Kaingithura kureherwo. Asa. Ndingithura guikara thi ndira nyue. Yes. So uretuma tondu? Ndiretuma tondu ni nie. Weika. Athire ku. Ndutigana na turera wake. Ate. Akirigiro turera. Ate wakirigiro turera. Arigiro ara mu. Chokia koni arathikiriria. Ate arigiro ha. Mwihoko. Nyatigire twana. Twana ni twako. Twana ni twaku. Tuigana. Ndina tuhe twiri na twiri tutwiri. Twana tona. That is a blessing. Ukiraga thaa cigana Maureen? Ni njukira thaa 9 na ngahinga thaa 4. Cia cio tuku. Ukiraga thaa 9 cia rucini? Yeah. Niguo ngoro ndakuwa my client thaa 11:30 to kuma haria ndimagiraga na haria nyumaga ni handu ngari nyuaga 600 ko ni handu haraihu 13 km. Riu my client no? Riu he customer jiraga rucini. No nginya by 5:30 ngoro ndi hau ndimoe nginya Nairobi. Ugokira thaa 9? Yeah, kwihariria thaa 9 ngehe ndagika 30 9:30 ndeja. Ugacoka mucii thaa cigana? Thaa 4 cio tuku. Cio tuku. Wina twana we Maureen? Ni ndina mwana umwe. Yeah. One child. We na we hana atia marital status? Marital status. Ni wako nino njugire. Ugire. Ate no ugire. Nino njugire ni hakwa nini. Ni hakwa nini. Ni hakwa nini na nini ndeika. Gitumi koro eho koro ni supportive the baby daddy. No tuge eho no to that is supportive no dimu wira wake no muri okuo. Mwana hana atia ungikimwira atia na arigiro na higa irahwa o aya kiwa cukuru. Eho no ti supportive. O eho no ti supportive. Wikaraga na ugo ndikirato na njira ngu. Ndikirato. Ugo nota. Gweruga cia mara. Uthuri wa kirato. Njira ngu. No takarato. To kiugatia. Ndirenda madonda mothe mundu uramenye mutambo-ini na ni ndonda. Umuthe ni inyue murugamirirwo studio. Ungithie gwa 22989 reke tumenye we route yaku ni iriku na haria ukuwagira na mathaa maria ukiraga. We na ukiraga thaa cigana kairetu gaitũ Sylvia? Same time. 3. Wikaraga ku? Ni njikara kundu witagwo Mwihoko. Uigirire kahua sukari. Undi muhaka-ini wa sukari na Mwihoko. Hau niho njikaraga. Ugokira thaa 9? Ugucoka thaa cigana? Thaa 4 thaa 3 thaa 4 hau uguo. You women are strong. Strong women. Gukira thaa 9 gucoka mucii thaa 4 ni muri off day, nyuri off day Maureen? Ona neighbor matitui. Nginya neighbors matitui. Ni neighbor yakwa ndajui. Ona ni neighbor wako ali. Very onaga mwana mama kwako. Ameenda job. Atarudi saa ngapi? Mimi sijui. Mwana kwa ndimonaga once in a blue moon. Nikora mwana toro na gakora nginya muthenya day off ni ukirire mbere ni athire cukuru.
Uthiaga ofuri? Mostly thiaga on a Monday, Tuesday kana Wednesday. Uthiaga thiko imwe hari wiki? Yeah, thiko igiri 2 days, yeah. 2 days off. 2 days off. 5 days active. Yeah. Na wewe Sylvia? Leo na kesho off. So umothe ni off day yako? Na rucio Friday. Nyingire wira Saturday hadi Wednesday. 3 to 10, 3 to 10, 3 to 10. Wow. Ainywe mwe master. Tata yo favor ya Ngai. Itiguo? Yeah. Na kuitikira uria uhana uguo niguo ati we ni we nyina na ithe wa ciana ciaku na no nginya irie na ithome. Wina ciana inya Sylvia we? Ihe igire na igire tweri. Maigana atia? Ko ni agima. Wakune na igana atia? Kihingade na 16 years. Last born wako na 16 years. First born akona 24. Todo wewe na Ndio ile binu. Kira ki. No na vivara ndungikura. Wega. Ai. Utakigetwe na mwana wa miaka 24. 24 years. Mimi niko na 43. 43 years. Wow. Wow. Hiyo kumugurira ki mukengenirio pio. Ni muheagwo. Asa hakwasa. Hakwasa. Once in a blue moon. In party time. Kore kanini kama mwana hii? Kanini kama mwana party time. Ewa Sylvia. Asa. Ni ule wagaria? Kuma ria ndaciarirwo ndi ndahutia. Na wagitigirwo niki? Maundu ni meciende ndogo mami. Meciende ndogo mami. Kondore wa turumanya mweno. Meciende ndogo. Athire agithie pio. Na maguru uguo. No siwe na miaka 16 ari na miaka 3 tugitigana. Uguo ni miaka 13. Muthe na power women. Wega. Tajira ya terere ketwambie na Morini. Morini re wathomagira ku? Ni thomeire mwana wa Rimuru. Skuru ya Garariga. Okay, kinya form 4. After form 4 ngiona kaba maisha. Kaba gweturira. Kaba gweturira. Okay, thie street. Heno ndungirutete tigari gukorwo ikanga. Ni nyendetie nguo. Ni nyanukite kuria Thika. 200 hau. Customer kwiriria nikiuredia 100. Ahutia nguo ni magana maigana? Matatu. Tondu kugite. Ahutia gote gugete 200. Kuona magana mana nguo yo ni ukuruta. Tondu hutirie nguo yakwa. Atia. No menya thini wa mwihuka ri ndu kinyitete kire already uguo ukianagirira he mundu ukaga ndanaigua uria wauga ku ni ugatire nguo ati yo nguo ni pesa ngapi ukamura magana mana uzi nuzia 350 awe mathi ongerera 50 tiga icio wenda urada ma githi hathara watia ni thire gikomba ndaira nguo ndoka ndakwenderia arafu ndigio uguo ukona mutumia ucio ni acoka mondo 50 ni ongerera na hindi nguo ukomete gikomba ya ciringi gana riu rimwe tuge no kismart no God's favor to nduthiaga hau ugitarget ati ona no endigie magana 5 no toria kwina mundu boutique Nairobi arendia nguo 10,000 no ekura kamukunji arendia 1,000. Very true. Koguo ni favor. Ni favor. Wauma hare mutumba. Ndoka riu matatu-ini. Waumire niki mutumba-ini? Ndomire gukorwo ndathi numenya gutire kindu kiuruta gweterera. Kindu taramenya kuria kirauma. Ni kiuru muno. No niguo nyume mutumba-ini ri. Ni ndirikanaga ndakorire nyumba yakwa ibunjitwo murango ukaigwo mwena. Ni landlord. Oi. To ndirihite. Ngikara thi ngiuria atiriri. To nyumba yakwa ni yahingo ni yarutwo murango igwo mwena ri. Gwika atia. Ngihurira murata wakwa. Akinjira ukangufundithia wira barai na ti muritu bai thiku igiri ithatu ri ni ukorwo wa umenya. Ngimwira ni sawa. Muthenya ungi ngithie thoko ngetha uniform ngetha mubuto wa maruni na shati ya maruni ndagwa bara. Bado uria wafundithagia wira ndiaregagira ngari-ini iyo. Uria wafundithia wira ni araregera hau na nini ndira kuingira hau. Kuguo tuhana sare kugucania. Uria gutoria. No niguo ndigwatire ngari iyo. Ndiari kaundu kahuthu. To ndambidire ngithigigurira mwana kicio gikombe. Mugure ikombe cigana.
ndereva ikanga ngĩgũra ikombe cigana inya magana ngĩhĩa magana maigana merĩ ngĩcoka ngĩgũra kuburi ngĩmenya gwake ngĩgũra kuburi ngĩthiĩ ngĩhinga na nĩ anyuire ngĩthiĩ na sabi ndatiara mũingĩra ndathi na sabi ene inya mwĩrĩ na ikombe cigana inya kũguo mũndũ ũcio ona thimũ ahũrĩrwo araikara ũguo nĩ akoya kana ndakuoya na niĩ ndakĩenda ndĩ bara ndĩracothia ngari yake ngona ĩrĩa yũkĩte ngona ndereba no tũthimũ ngamenya ndereba hũra biũ ũcio ũrangiũkĩra ũrĩa ndĩmwĩkĩte ũrĩa njenangĩte ũcio mwanake ndangiũkĩra wĩra ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ wĩra akuhĩrĩria tigie ngari igĩrĩ akue mwanake nĩ aroya thimũ ngathi hau ngamũria karĩ kĩ kaĩ mũndũ wakue kũ ũcio mũndũ nĩ mũru mũno ndararoka ndaranjoera thimũ tũtikĩingire wĩra sawa ingĩra wĩra ngĩandĩkithia hau ngĩambe ngĩhũra kĩrore kĩega biũ ngĩruta wĩra akĩngora kĩndũ thaa thita mwanake nĩ ahotire kwĩigua arĩ ũko nĩ ahotire nginya gũtua nyũmba akakĩnjũra hey man karĩ wĩna ngari yakwa magai mano njĩki ũguo morini mano ngũrĩre njohi ũcoke ũtigahingĩrĩria we niĩ tini rĩa kũgũrĩire njohi niĩ ndikũgũrĩire njohi handũ niĩ ona gũkũhingĩra na ndiĩ gwaku no ndamũbuatire mũrĩmi o kahora wĩ kuburi we ndĩ kuburi mũhuko ndũngĩrona kabahĩa matano na rũciũ ndĩgwatĩre wĩra nũguo nĩguo rĩu ndaingĩrire wĩra na matatũ wega ena matauni ya wajanja Nairobi nĩ ya njanja reke twambe twarie na Cynthia nake Cynthia we nawe hena wĩra ũngĩrutĩte aca kuma ikanga nĩrĩo ndauma gĩcagi gwitũ gĩcagi nĩ Mũrang'a Mathioya handũ hetagwo Gĩtugĩ niĩ ndauma gĩcagi kũringana na ũrĩa twahingĩcana na mũthuri ũrĩa ndatuĩkire stranded ndambire kũingĩra wĩra wa ndaingĩrire Nairobi ngĩamba ngĩruta wĩra wa nyũmba ũkĩandĩkwo house girl ndaingĩra wĩra wa nyũmba indo ciana ciakwa nĩ nini ciĩ gĩcagi hĩndĩ ĩyo kwĩ mami rĩu ndĩrathũkũma ngĩtũmagĩra mami kĩndũ nĩ ũndũ wa ciana o hau ngĩona ciana ici ciakwa tondũ nĩ nini na ndiũĩ rũciũ rwakwa ũrĩa rũhana reke nyambe ndĩcirie ũrĩa ngũmabanga ũhoro wa thukuru ya rũciũ ngĩambĩrĩria gũceba ciringi 50 na mũndũ wothe akorwo nĩ conductor wĩ mũirĩtu wĩ na mwana ũngĩkorwo ciana ciaku nĩ nini tafadhali hingũrĩra mwana ũcio account wĩmĩikagie ciringi 50 o mũthenya ĩtakaga na agĩkinya mĩaka 18 akĩambĩrĩria cukuru akinyia mĩaka 18 auga atĩ nĩ gũthiĩ secondary ndũkagiĩka nĩ school fees ono mũthĩ ũyũ saving area ndamasĩbagĩra 50 bob ndĩ ikanga rĩa Nissan tiga rĩu ndĩ bathi-inĩ ikanga rĩa Nissan mĩaka mĩthiangu hau niho ndambĩrĩirie kũmasĩvĩra first born arĩ grade 4 hĩndĩ ĩyo first born koguo hena erĩ matari mataingĩrĩte cukuru account ĩyo ndamũhingũria no mũthĩ nĩwe thomithagia rĩu ũyũ mũnini ono mũthĩ ũyũ wow sikukuwa nikiweka pesa mingi 50 bob per day ndikamakaga nĩ witũ nĩ maraigua 50 bob ona to makanga rĩu andũ nĩ maigue we to makanga nĩ andũ kinya niĩ nawe na mũthikĩrĩria 50 bob per day cukuru hĩndĩ ĩyo primary rĩ tũtiarĩhaga mbeca nyingĩ no niĩ ndiekaga mathabu ma primary niĩ ndekaga mathabu ma kĩharĩ igũrũ tondũ ndonaga mwana ta rĩu ndĩna mũi akorwo nĩ irĩtu matikoragwo na kĩrĩa kĩingĩ mũno ta mwana wa kahĩĩ mwana wa kahĩĩ niĩ hakwa nĩ nyendete mwana wa kahĩĩ na ndĩmũroraga mũno niĩ ona ũngĩenda tũhĩngĩcane nawe ngũthĩra kahĩĩ hau nĩ tũroragana mwana wa kahĩĩ aroka agakinya grade 9 thaici akagimarĩra grade 9 ta rĩu last born wakwa grade 9 na nĩ aragimara November nĩguo athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ koguo nĩ ndekaga mathabu ma kahĩĩ gaka ga kũgimara hena mbeca cia kũgimara na cia kũmũgũrĩra uniform na kĩ na athi kĩrathi kĩu kĩngĩ ndingĩkorwo ngĩhũma nĩ ũndũ wa ciringi 50 bob no ũrona we ti mbeca no nĩ mbia Cynthia ĩno nĩ twathoma piũ na ti hanini waingĩra ikanga atĩa kũingĩra ikanga ndarĩkia kũruta wĩra wa nyũmba nĩ tuonanire na cousin yakwa ndereba wa Nissan ya Rofa
tugikara nie ngimwira nie horo wa wira wa nyumba ri nie no wanogia niki ndokira tene gakoma na nduma riu na kindu kire kiamboaga ni ati andu othe aria me nyumba iyo maitho mothe nini ndimuhurire nguo kuma muthuri mutumia ni hari na mwana muiritu uria mwana uria watumite nyandikwo ni wa mwari na ni hari na anake aigana atatu ni ndarutire wira mieri 6 urokira thaa cigana ndokiraga thaa 10 ugakoma thaa 3 thaa 4 thaa 5 hau uguo ni muthenya umwe wa mithenya ni nderire Ngai ni wona ni wira wa nyumba ni ndikuruta ringi ndikuruta njambiriria kwiyuria hindo ndarutaga wira ucio wa nyumba ndaurutagira haria rwaka handu hetagwo Crisco ugithi na ndenderu hau niho ndarutaga wira ucio muthenya umwe ngirokiro uguo ngiona ni ingiona wira ungi hasura ni no nyambe nyume kwene kabanjethe gakanyumba ka ona ko ni ka ngiri kana ngiri imwe no nyone maica makwa ni ndeikari ni ndirikanaga barabara iyo ya rwaka niguo yathonde ni hindi yekagwo yathondekagwo yacokagiririo marima yekiragwo rami nie wakarinde ni nyenjete rami na thururu rami akorwo ni handu hetagwo UNEP kuma UNEP wikuruka uguo niguo tu rivers uingire rwaka wamba riu ndarutirie UNEP nginya Limuru hau niho ndacokaniriirie mbeca ngihota kuikomborera nyumba na ngihota kuikaria maica makwa makiambiriria hau kazi niyo wakwa kinjira atiriri Silvia niguo airetu mene maira wa makanga ndoe baji guonie wira wa bara ni ndoire baji riu ndataimagira ithaa riake ria hwaini ikanga riria rutaga wira nario riria ikaraga baba ndogo no we ikaraga rwaka riu ndataimagira wona ria hingari ngamwambatiria ngari niguo thie ngimenyaga stage kwa stage ngioka guo ndiikarire ngiona Nissan ya muthuri wetagwo itha wa Wangari wa haria rwaka akijihokera na twarutaga wira nake riu tiga riu kujihokera turutaga wira nake Nissan ngiruta nayo miaka eno iri ndaruta miaka iri riu ngingira kwa bathi gutire mundu we puro kungira puro kungira ate ndacokera hatire puro nguru kungira atire pro ngoro kungira kekaterere Maureen katokuwere andu theka juja kibo kijata ndogeneta ugo matingeingira atiraigua mama on your feet wetere andu theka Jakimo Kerodi bypass theka Juja Ruiru bypass oyanga microphone nenda utoe stage theka Juja Ruiru bypass we waro thika Juja Kimbo Kenyatta road bypass gari na igana no radhi theka Juja Ruiru bypass thika Kenyatta road Ruiru bypass no radhi oya customer oye neno tio oya theka Jariru bypass oya mukoro ni urathie niko kurathio theka ni cigana ni igana okoro ndire eko ndorere mukoro ri itia ni njui Wanjiru ni arathukuma mwetie na waikondo kija kuo thank you Maureen Cynthia tokuwe nironguire ruiru kuwa ni sawa kuwa haria kwenda we ni ruti yothe bata ni ukuwe wabembe ni kuhe stage tukuaga kuma town nginya ruiru thiini riu stage iyo tugikuana twitanaga Githurai kawa keyumba twiranaga ruiru ndani Githurai kaha keyu ruiru ndani Githurai kaha keyu sai hiyo ni 70 ama 80 ama 100 ruiru ndani Githurai kaha keyu tokuwe riu no uwe kehoni utiraigua kehoni ndioi
Ndiye kioni. Ndiye kioni. Nĩ ũrĩ wagwa Ko mũrango-inĩ hehe ndiye ndire mũkĩgu. Ndiye ndire mũkĩgu. Nĩ ũrĩ wagwa Ndire mũkĩgu ndingĩgwa. Wendera ona ũmwe. Eh? Ona mũthenya ona ũmwe. Yes. ndũrĩ watengema Ai ona Ngai ndangĩtĩkĩra. Ewe Morin wa niĩ ngĩambĩra matatũ na kari kau ndagĩtunyanire kĩa hinya ngwĩciria nĩ kĩrĩro kĩa mwana kĩo ndĩ harĩa BAT nyambatĩte Thĩka ũcio ndakuana BAT wega biũ gakari nĩ kaihũra rĩu ũmenye rĩu ikanga rĩtikoragwo gĩtĩ ikanga rĩtikoragwo gĩtĩ koguo niĩ ndutĩte kĩ kamwĩrĩ gaku ndutĩte thende ya kwĩ mwenjo ngari ihũrĩte ũyũ ndereba niona emergency akinya break yo rimwe nira kamũrango gakwa zwa mũtaro pa rĩu andũ moranagia atĩrĩ keha nĩgakua keha ĩkau hau mũtaro ũndĩoka kũrutwo mũtaro ande ũrĩa andũ atĩrĩrĩ he kwĩrĩ menda aje kaĩ wathiĩ atĩa i andũ aitũ Bia no ũreketie kana bia cirio kĩara irumenya gutire ndimenyaga nĩkĩ kĩara gĩkĩ kĩnyitaga mbeca kĩu ona tũngĩkĩrwo mathaa merĩ hau stage du rastigiuma icio mbeca stiumaga ndasikiara na nginya koini ci mũhuko ũraciruti ũkaigua aya thegethege wakwa ũrĩ o haha ndũthiĩte handũ ndimenya kũrĩa mabodyguard maumaga ndũngĩhutio wanagwa ndũhutagio mũndũ ageria kũhutie ĩyo stage nĩ mwaki yakanaga niĩ ndimenyaga kũrĩa magabu maumaga magabu ndimenya kũrĩa maumaga magabu oya ndũkahutio ũcio nĩ ndĩmũĩ karĩ kĩ mama yo karĩ kĩ ai ũkarigwo he no ũngĩgacoka in real sense ũmenye nĩ ũkũgwĩta na waringwo after 3 days nĩguo wambe kũigua aya Ngai ndanigĩtwo mũnyiginyigi ndarigĩtwo ngingo after 3 ndũiguagĩra ruo hau tondũ wakĩrio no gũthiĩ na mbere ndangĩthiĩ nginya Thĩka na ngĩhinga wĩra mũthenya ũngĩ ngĩroka no mũthenya wa gatatũ ũndĩa ndereba we kamũgongo ũcio nĩ ũraringĩtwo nĩguo after days gĩtũkĩoro rĩu tũracokereria ndamũtwĩre atĩrĩrĩ Outa wĩra na athuri aya itũ rĩ makĩrĩ oho rĩ mena maitho na kana nĩ maenjoyaga we nĩ maiguaga bado mena hinya na mayo kidogo mũtwĩre kũhaka na ma boys na athuri aya ũkorwo kũhana atĩa mũtwĩre thirikari na kanjũ mũkuaga kwanja kanjũ rĩ ona kaba kũu nĩ mũthigari kĩra mũkanjũ turokoro rĩu na ndagĩka ingĩ ta cianyu ta 20 ũguo nĩ megũtũraga wanogoka kwĩna andũ live mũno ingĩ mũno nĩ mokĩte akina Rico Dadote na mũndũ gwĩtwo Elija Menja Mushiri marauga Maureen wako top akina Maureen wako top waweke namba tu support muda tuchanganya tueane ingi maima magialdem tueane thaa ici ka tueane twacoka tueane thaa ici nĩgetha namba tugwa namba yaku Maureen 07 57 36 30 37 07 57 36 30 37 kana 001 43 43 07 82 mahenu emwe tukamachange ya 57 0757 363037 very good hiyo ni Amori na Cynthia Mamau 0729 uriye kamera 0729 014 604 0729 014 604 Thank you. Nĩ mwakenia girl child ũmũthĩ atumia makenete gwĩtũma ani mũgũtwĩra karĩ mũrĩ marutũrũra mũthii ngari-inĩ aregete kũreha hawi mũrĩraga na waco itothiano nũkagwo mũndũ akumagĩra rũirũ no akinyio kimbo acoke magũrũ rĩu akinya kimbo kacoka nyuma na gĩbaũ Jehova gwĩka atĩa kana kũdili na mũrebi aja nĩ megũtũhe ici tũrokorwo rĩu nĩ thaa thita mũthikĩrĩria Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda
Ni ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thingatĩtwo ĩhĩke mwene kandarathi na ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ya gwĩkĩra kabro taũni-inĩ ya Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ wa itũra rĩu makiuga tabarĩra ĩyo nĩ ĩkururĩtie na njĩra nene magĩkĩra nganja gũkinyanĩra kwayo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria, ahũri biacara acio maugĩte gwĩkururia gwa tabarĩra ĩyo nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩnene thĩinĩ wa biacara ciao. Makiria ma mĩeri 3 rĩu nĩguo tabarĩra ya gwĩkĩra mahiga ma kabro taũni-inĩ ya Mĩrangi-inĩ Olkalau yanjĩrĩirie, no ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo tabarĩra ĩyo ndĩrĩ yarĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũteta. Na kuma yarokĩtĩirwo mbeca icio nĩ ihinda inene mũno ihĩtũku. Rĩu na kabro icio itiĩkagĩrwo na kĩrĩa gĩkwenda nĩ tĩri waitwo, mũthanga waitwo, mahiga maitwo, nĩ bara ya kunderire. Rĩu nĩ gĩtuĩka nĩ ta kũhataricia athii, ngari ona nginya ciana cia cukuru tondũ bara no gũcekea. Na MCA ũrĩa wĩ witũ hana ndari kinya oyaga ona kana gũgĩũka gũkĩra mũingĩ gĩtũmi kĩa kabro ciage gwĩkĩrwo, gĩtũmi kĩa bara yage gũkorwo ĩkĩaramio kana indo icio cieherio. Tutimuonaga, ndonekaga, no muonie social media-inĩ tarĩ kuo county assembly ĩkoragwo, tutikagua participation yake county assembly, tumuonaga social media-inĩ twakĩrirwo kaĩ twamũthurire agĩtuĩkage assembly ĩgĩkorwo ĩkoragwo social media-inĩ. Maugĩte maĩ ma kĩguo makoretwo makĩingĩra nduka-inĩ ciao, kuona mahiga macio nĩ mahingĩte njĩra cia maĩ, gwata cingĩrĩro cia nduka imwe na ũguo kũhĩnga mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra nene. Ithuĩ tũtirenda siasa, turenda wĩra na turauga nĩ one term na tutikwenda maũndũ maingĩ gũkũ Mĩrangi-inĩ, nĩ maũndũ mothe magĩrĩre wega. Barabara ĩno tarĩ ũguo ĩtarĩkĩte kabro gũkũ taũni-inĩ, ona ũgĩthiĩ ũguo barabara ndũngĩhota gũthiĩ wega tondũ gabarabara nĩ kanini, ndũrahota gũthiĩ ũrĩa gũbatiĩ, ona no ũkore o gatagatĩ-inĩ kau nĩ kwagĩa accident. Na nĩkĩo turauga barabara ĩrĩke na gwĩkĩrwo kabro iria ibatiĩ na nĩgetha taũni ĩthakare. Rĩu morĩtie MCA wa Mĩrangi-inĩ Samuel Mathu kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo mwene kandarathi arĩkie wĩra ũcio nĩguo mahotage kũhũra biacara hatarĩ mũhĩnga o wothe. Rĩu haha he tĩri ũitirwo mũthanga hakuhĩ nduka-inĩ ciene, ndũrĩ weherio na gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo. Ũkĩingĩra haha nduka-inĩ haha njĩra ya ndemu nginya ndũngĩhota kũingĩra. Harĩa he tĩri ũitĩtwo harĩa stage gatagatĩ hena tĩri wĩho. Please ndwambe ũtwehererie tĩri ũcio ũgĩcoka gũka gũtwĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nacio bamĩrĩ iria ciarutũrũrirwo mũtitũ-inĩ wa Mau kaunti-inĩ ya Narok mwaka-inĩ wa 2019 irĩ na mwĩhoko wacio gũkorwo ikĩheo ũikaro mwerũ, na ũũ nĩ thutha wa thirikari gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya kũgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa mũigana wa ĩka makĩria ma 5,000 kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Isaiah Cheluget. Na rĩu kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩwe Nixon Koril nĩwe ũhithũrĩtie ndeto ĩno rĩrĩa aragomanĩte na bamĩrĩ icio akĩmerĩra mĩhang'o ĩyo nĩ gũtabanio na njĩra ya waragania. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ Narok ũkabi-inĩ. PS Nixon Koril wa mĩgũnda rĩu augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie mĩhang'o yothe ya gũtigĩra arĩa marutũrũrirwo mũtitũ-inĩ wa Mau mwaka wa 2019 nĩ maheo ũikaro thutha wa thirikari kwenderio mũgũnda wa eka 5,800 wa family ya Cheluget. Sasa mambo ya Cheluget tumekamilisha ahadi ambayo tulipeana kama serikali kuhakikisha kuwa mambo ya mashamba tutayatatua zote katika nchi ya Kenya. So nataka niseme leo tuko hapa na tuko hapa gavana, na nataka niseme asante sana gavana kwa sababu ile hadi ya kuwa tutalete title ya Mau Forest tulitimiza, hatukutimiza. Tulisema tutamaliza mambo ya Cheluget, tumemaliza, hatujamaliza. Senator wa Reiki thĩinĩ wa mbunge ya Senator Aaron Cheriot agĩtũgĩria gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na thirikari yake nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa matemete nĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yahiũkia mũgũnda ũyũ. Sijui hata tutasema nini. Sisi tunashukuru kwa sababu kama serikali yako ya kaunti ya Narok ingetaka kupinga hii maneno na kusema haitawezekana, haingewezekana. Lakini kwa sababu roho yako ni mzuri na unapenda hao wananchi ambao walikuchagua, hujaweka roadblock yoyote kwa barabara na maneno sasa iko sawa. Gavana Patrick Ole Ntutu akiuga gũtirĩ ũgwĩtĩkĩrio rĩngĩ kũingĩra mũtitũ-inĩ wa Mau na nĩmegũtigĩra marĩtwa mao marĩ thĩinĩ wa ofisi ya PS wa ũgitĩri Raymond Moro nĩo mekũheo mũgũnda ũyũ. Mnajua Mheshimiwa Rais alikuja pale Sogo akatangaza ya kwamba tutaenda kufanya compensation. Hatutawarudisha Mau lakini tutakompensate. Majina ilichukuliwa na wale wamefanya ndio usikie ni wazee wa vijiji
ni wasee chiefs na nyinyi, ile jina mumepewa na imepelekwa na Nairobi County Commissioner. Nafikiri tulienda na wewe na DCC, tulipelekea hizo majina kwa PS wa Interior Omolo, na hiyo saa hizi tumeambiwa tupea hawa 3 weeks 4 weeks, hiyo shida pia tumalize. Giripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa thita na riu ndu wa mohoro maya na mangi maingi tucamanie ikirikia kwihanda thaa 7 miaraho. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 6 mucio tuginotana Inoro FM na umuthi ni Thursday. Wira ni wira. Good afternoon. Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana. Marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100. Isinya handu ha kuriha 253 ni 220. Kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70,000. Ithanga handu ha 250 ni 200. Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170. na kuo kantafu phase 1 urariha 200 handu ha 250. Oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450. Thimo ni 0711 589 533. Anoyo seseni eri hakuwe nawe. Inoro ene Inoro, osiwa de Inoro, dotuagia tuyo. Ekwa tigia nginya muro kairete. Inoro ene Inoro, osiwa de Inoro, dotuagia tuyo. Aria metagirira mwathani ri ni ameruhagiria hinya. Aria ngari ukinyatia umothe ndahora tharuti. Onangi korone wera nyandeka ndigatie rotha. Naguo mucii wi ngwataniro uikaraga wina gikeno, hinya hamwe na kirigiriro. Mathina maria manyitaga ndumigwate, Jehova we niwe mumburithagia. Ndugagikue ngoro amu guku mucii wotuginotana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia miaraho tukirikiria kiroho. Murega kirwo darega gakihetwo dotiga guthiururuka ugietha broti. PIMC Global Consult Limited twina broti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit, balance urihe kahora gutari na interest. Broti cito cie kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title cie tayari we kodo ti koge ni goko nginya thamaki ni mukumenya na maretwa. Araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Hii ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itandra na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM.
riu uhoro wa kugitana mabati matakinyanĩire ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena media sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara ũhaha mĩtambo-inĩ Inooro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Ndaigua gĩcambia wĩra ũrĩa ndutaga, ndamenya ingĩaga kũruta wĩra ciana nĩ ikũhũta, ningĩ ciahũta ũitĩke kũnjambia nĩ ndĩremetwo, mũndũ wa kanua Gĩkũyũ igire ndarĩ gwake kwega. Ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ, ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru. Ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru, rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana. Wĩra nĩ wĩra, icembe na wa karamu nĩ wĩra, naguo nĩ wĩra. Gĩkũyũ igire gũtirĩ mũrĩa ũteithia rũthĩa. Maheagwo mĩcara ngiri nyingĩ na magakĩrwo nĩ mũndũ wa kamũcara kaigoto. Ciringi yakwa na merĩruo ta nderu cia iniũrũ, no karimũ-inĩ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Niĩ ingĩkwĩra ũbute wĩra kũu wandĩkĩtwo, ũke tũinage hihi no ngũtere mũnyaka waku. Gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru, wĩra nĩ wĩra, tiga nĩ andũ athĩ matarĩ thĩ magakĩiganĩra. Wĩra nĩ wĩra, icembe na wa karamu nĩ wĩra, naguo nĩ wĩra. Gĩkũyũ aigire gũtirĩ mũrĩa ũteithia rũthĩa. Etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara, wĩra nĩ wĩra. Oh yes. Waku nĩ ũrĩkũ wa matha 22989 nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma. Igua bata wa wĩra nĩ ciringi ĩrĩa ĩroima wĩra-inĩ ũcio, wĩra ũkĩagĩra na wage mbia ndũngĩkĩwenda. Rĩrĩa ũkũnyona ndĩna thururu njigĩrĩire ciande, tũkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe hinya ta ũcio. Mathikĩrĩria mĩario ya kĩrĩndĩ ũrĩ wĩra-inĩ, ũgũikio riko na wetha wa gũkũruta ũmwage. Wonete igana makuithĩtio ndigiri nĩ arĩa angĩ, magĩethotoka na gũtoka nĩ matigari manda. Wĩra nĩ wĩra, icembe na wa karamu nĩ wĩra, naguo nĩ wĩra. Gĩkũyũ aigire gũtirĩ mũrĩa ũteithia rũthĩa. Mũndũ wothe wĩ matatũ-inĩ ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa wega, nĩ inyuĩ mũirima. Thita muthikiriria ke haja kana ndagika 14 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good afternoon. Na twina SMS nyingĩ mũno muthikiriria, ukiuga we have power women in the house. Atumia mothe nĩ akenu nĩ kũigua atumia wenzao makeng'ang'ana na jamba ici citũ. What a man can do, a woman can do better, if not the best. What a man can do,
A woman can do better. If not, best. Thank you. Mesalimiwa sana na Shiro Wajo Ageo. Ndageithika sana. Wajiro Wajo Ageo nĩ ithuathikĩrĩirie. Na mere matumbĩ nĩ gũthira marathira. Mamenyera tũkũgĩa mangĩ. Wajiro rauga atĩrĩrĩ. Today you have brought power women. May the Lord bless them and keep them. Amen. I take kindly send me their numbers. Stome ole. Sihore bisa. Ate makiheana namba ri ana kawira korutaga ndana igua no matwira atiriri he mutumia wetagwo Edith Murimi na ne jirani ya shosho witũ Sabina. Wow, shosho Sabina na ndimumicete na rauga ni akenire muno muthenya uria twarikire nyaga shosho kana mutumia ucio wetagwo Edith Murimi jirani ya shosho Sabina asalimike sana sindio airetu atona umuthi ri turenda kumonia gutire wira utangeruta niguo na gutire handu gitunguru gitangenuge wega bata ni gwitikira ucio rutaga na kumenya ati hau urutagira hau no ciringi yaku yumaga na kuhatia sindio wega. Thank you. Ndona nginya muretagwo Olivia Kefaza akiuga wow, power ladies in the house atumia acio na iretu acio nĩ matũkenia sana. Rajiro matumbĩ next time magoka na ngũkũ cia gũkomereria rĩu kon matwaire ngũkũ tũngĩrĩ gũtũrĩkia show us how to fish. Yes, don't give us the fish. Gutonengera matumbĩ matarĩ na ngũkũ rĩ mucoka mutwira mathegeri meguthegeio nu tukomere gai ni ndiaretie aga mena nginya ya mataki atubere moka na ngũkũ kana njogo kana njogo ni gwikomera ngũkũ ta ngũkũ wega kwenda kuria njogo batati orugare wa ngũkũ njogo ndenge kinderia rĩu njogo ni definition ya thuri okuma gũkũ ĩ we tikinderia handu thiko 21 ndene gukomera ikomeire eciria koronga yombire ati ni njogo ikomagira tingegĩcia na gũkũ otire ngĩkomera ati thiko 21 njogo we hau ikauma hanini after 3 days ikaumega pupu igacoka na ukaigũkũ iga maingĩ na ngũkũ yambaga kũmacokanĩrĩria angĩkorwo ngũkũ yagĩa tũcui igicokanĩrĩria irio cia tũcui twake njogo yukaga ĩkarĩa irio icio na ĩgatheca ĩgathiĩ ĩgacaria mũhiki ũngĩ ũkairorere tũtũ njogo andũ bamwe Ngai akire nĩ mwageithio sana nĩ twageithĩka mwageithio nĩ Steve Touch nĩ ndageithĩka mwageithio nĩ Panuel Wainaina rauga today we feel encouraged. Asante sana Rafael thank you muno PK Wamso Njoroge Trocadero gitao wake matagataga thank you muno Buru Matigaria Santa na andũ angĩ othe me mũtambo-inĩ twandĩka ta 20 ũguo nĩcio tũranengera our power ladies ũmũthĩ twĩna Maureen na twĩna Cynthia mane makanga maitũ makoragwo barabara-inĩ ruti nĩ matũhe Maureen watoro kuagira ruti rĩkũ Thika Makongeni naona gaka nĩ ũrire wĩ hakuhĩ kũinũka ire kamera taka gucie kana ke mũico aha gakakwĩrĩria rĩwe very good Nairobi Thika Makongo matu mũingĩ nĩ gwakwena lofa na Lofa Travelers yeah thank you na we mamu Cynthia Thika Road kutoka Nairobi hadi Makongeni Westland Kayole Junction kurudi town icio nĩ ngari cia lofa nĩ ciĩkĩraga ihoro nĩ mathikagĩrĩria ihoro muno wow Lofa Travelers mane mageithĩke ta gweta ndereba ta ithano cia lofa ndimageithie mageithie maigue mzuri aya ndereba wa mbere kugeithia ni ndereba ũrĩa thiaga nake niĩ mwenyewe etagwo Kamau ũcio watũma message ya mũgeithia twageithĩka ũcio ndatũma ũyũ athome message etagwo Kamau kana wa Mando ndimwĩtaga wa Mando en wa kũrĩa Kĩbicoi wa kerĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Jimmy athiaga na Puma Baba Ian athiaga na Puma mũndũ gwĩtwo Kagua na Kena Ben na niĩ thiaga na ngari ya Puma koguo acio nĩ colleagues my colleagues thank you na we Maureen ni wa mbere na nyambire ngeithia ndereba wakwa uria witagwo Cardinali ritwa ria kuheo ni Cardinali no ritwa riake ni Simon wa kerĩ ngũgeithia Mwangi wa DS triple Mwangi na Mũirore wa DS triple na ngeithie Ken wa King D
acio no ingigeithia. Thank you. Nimageithia kene ingi muno ndingimaithirania othe. Tukirekereria mukugeithia madonda wenzenu. Maana hii maria mukoragwo na ground. Me madem kana me machali mothe. Tatwire atiriri Morin ukoretwo wikanga miaka 10. Yeah. Odiraga na rume ati thini wa stage. Riu maria makanga wenzako maboy. Makoragwo mahana atia. Ntia okay. Njuge ti hahuthu ni haritu. Tondu the moment no menya o mundu eruga yake afara. No korwo we tokorwo ni muthio hutagia kana ukamwariria akaingira ngari. Na he mundu uhuthagira githuri. Na he mundu polite. Mathero rathi. Kwe mundu polite, kwe mundu rude. Ru kuringanaga na uria okay ni tumoe. So ni ndakinya stage ni joy. Uria ni ngania angejekerera ngari andu eriri kana atatu ri. Ndimuhe gifaulu wa kunuma. Kana turwe. Ku ni haritu ho. Ko deal na makaga menzako ni haritu. Ni ukora tha ingi mo stage ni mugusanirie muthi oginya mundu amenya thina wake. No gusanirie muthi agwe. No horokoro uhoro ngi muru makiria. Very true. Kuguo kuringanaga na uria we witikitie. Kuringana ni nditikitie atia no dunywo muthi umwe. No wetekira kwanza? Ndigitikira. Dunywo muthi atia. No turaganire. Ai turaganire muthi ucio. Ta kwe time darutaga wira utawara. Githina ngari cia China Kibozi. Kwe stage etagwo utawara. Na stage etanekirwo bridge ri. Warugaga mukiro uri ungi wa guthie Cabanas ukayira muthi wa thika. Mugakira na kibara. Murakira ni mwe makaga matano. Na hindu hatiari na bridge. Ku andu ramenya ngari ino kana ngari iracoka. Ni gukira wanyita muthi we. Ai gira box yaku sawa. Arega ni sawa. No hau hari ngurutano ni haru koragwo stage. Ni wakwa matheti ni gukwaririe mbere urathie kuthika ni ndirathithika. Tondu mathi wathie ku ndathie juja. Juthe mathithika kire juja itangikiumbuka. Niguo kinye thika. Ndiri kiumbuka. Niguo kinye thika. Niguo kinye juja riri. No ginya gerere stage re cithutha. Ukamoiguithia. Roho akamwira ucio ti mwega. Akarikania nawe. Akero batu urathie ku. Ni haritu. Wira makaga ni muritu. Ni muritu Na we Cynthia? Uhoro wa Kodil na boy child mwe ground mwe hamwe inyuothe ni kungangana riu. Haya rugano ru rwa kungangana na boy child. Ni rukoragwo rwi ruritu. No ni huthagira kindu gia kuga atiriri we dem kana ithuĩ tũrĩ ahiki ithuĩ twĩ makanga uria we mwenyewe ukwenjiamini uno uria kwĩtĩkĩra uguo niguo bati gukorwo gĩikara ndũgwagwaga afana ai wakuru he kindu itangika ni kiu ndutamburaga agwe ndire ndagura atene gimu stage asa unapambana nao kabisa tondu kindu kimwe hindi no turaruta wira na arume mena hinya gutukira na nema mena hinya gutukira ati mundu rume ucio ni agukunyita ni agugwikia na no ugwe kindu kiria wiki ubati gwika we wi dem toya ngoma ciaku na cia neighbor tukanie toya ngoma ciaku na cia neighbor Cynthia na kacia mundu umwe mona ciaku na cia neighbor taikara nacio urure ona ndugai ukarwe kurura yes kurura wikare ohana magi niguo hote kudira na arume na niguo hote guikarania nao nitukenaga nio tondu ngari yo tini ndwaraga na ngari hia very true itwaragwo ni ndereba na gwitu kwa rofa gutiri ndereba muiritu tukiuga ati ni agonia tuhe wira tondu turi muiritu kwa muiritu tutidiraga na arume na nitukenaga muno nio no giikarania nao nitabikaranitie na njega iriba na uikarania na njega iriba ai mona ria murarutithania wira nao tabikarite na njege haha kwa ni uri waburugo we nio ni arume aya haya ni matuburugaga wega biyo na ni mana buruga wega biyo no na ni ngoragwo nditikitie we ndirenda unjite Mbraina na uge ndire mundu mwega no hinya wakwa no nginya urika uria ndirenda no wetaga Mbraina yes Mbraina yes wacha nikae hivyo na ni nyone kiria ndirona wega yes ubokoro ni Mbraina mpiaji kama maje te Mbraina na ni nyone kiria ndirona ya rore atere Morin atere kudil na kajo
inakuangaje aikoro he mundu Nairobi mariririe aikoro he mundu Nairobi ungikunyita utinde ukirira kana utinde ugetha otana TV ya kuhera Nairobi ni Kanjo niki kaba unginyitwo ni muthigari gukira Kanjo mundu uria mukanjo moingiraga ngari magoka 5 muthigari ingiraga ngari eika akaria 100 akauma irima one mariaga mariaga 100 meri igana kana meri auto masema korokwe okay korokwe kindu kiuru ni mukanjo maingiraga ngari magakwira hesabu kofia madam unaona kofia ngapi 5 ukara 1 2 3 adena kiuri ingemorio nani Kanjo meri adieko andå atano meri ni beashira ni ngiri no ukuite ngiri cigana na ndo ukuite ngiri 3 kana no ukuite 50 ya 1500 wetio niki tuko no itire hata fati arafu ne kore customer matari wetereri customer sekinya Nairobi oya kinya Nairobi afate kuma ngari ethiete kuri arathi kuwa ni uramwete customer ngoja kidogo nitafute Kanjo tufike stage hapana umetuweka sana kwa barabara akaruga au arogete ngoma akahiuka mukanjo magoka maria 5 hesabu kofia 5 watara kofia ni cigana 5 iyo ni ngiri yathi ni undu wa ciringi 50 ngiri yathi ni undu wa ciringi 50 na hindi ona bado no wethe mukanjo ni makoro me different he mukanjo wa kofia ya white traffic masal hena age bado no traffic masal no matia batiretio Mario de matiketio hanini tu mahie matuike traffic masal mataivete na hege Kanjo kire ahuka no kiurugamira mukanjo ahuka na no ari ukuria 50 uite ukinya hau bera hanini uri umemwaga wapi waita nduku hau rua nyuma na mukanjo riu ningi unyitwo ni ungi maundu mathuke ati ucio wakuiga ndafati gukuiga hero ri fati gukuigira na ukamurite ucio ngiuma ucio fati ri eko Nairobi riu no totige ngari odio ni uthio mwethe ambassador utige wahinga ngari uthie ambassador getha mukanjo no nginya muonane no makoragwo ningi ni mehithaga niguo pesake mehithaga nigetha mone okiiga moke ni ndirikanaga ndaigete hindi imwe kwari Sunday ingirite na nguanite ma ndari mbeca iguru niye Ngai Jehova Ngai ndathi kuiga goita audio ni thina sara kiumia Sunday rucine ona thina sara tigetie kindu kinini muno ucio ni ndaita andu akwa ni ndimenya kana mukanjo ari kioro thiini kana ri gorofesi iguru ku thiini wamuonire ha ndamuonire ngirigwa he akinjira waitako ngimuri ndagita stage stage iriku hau mama guthire Sunday umenye Jehova Ngai andu ari matunyariraga Sunday maigirie Kanjo icio 5 ngari ni kiumia unjetire Sunday unyitetwo rucire ukurora nako ni uguo we idari akuri ria thukira makihera na ngiri wabio thiorokio Nairobi tare anyu muri hamwe mwira ngari muthiorokio Nairobi ati tare anyu tare atai magurire ngari andu ane very stress Kanjo very stress rurio kugukia na Nairobi anyu uru ko hakwe makwira ke haetagwo na hani ure waingira mabe makuru ndo makuru ya niki enaguo mobagaini nginya ugure guoya oko kurutaga ngirute ngiri ukire ndu ngigura guoya wone gate ya gwa Kanjo ni werumire tondu waingira ku ni na 3 ni mukwa ici 3 tondu ingira ku ni 10 wacha kana mbeca makiria nyingi kuringana na uria maguthie mandikithie waingira kuria ni kuo nguri waingira kure ni nguri waingira ku na kaba uhariria 10,000 waingira ku uhariria 10,000 na gutana kinya Friday tondu waingira Friday tondu na ingira Friday irare Friday hadi Monday na ndio kurihira parking ya thiku icio cieri wambite kuheria ngiri icio 10 ni ukurihira rumu icio rakoma ni ukurihira rumu ni ndihagwo no jini no nginya urihe he tondu ni maramuigua ri tata mere gukwenda kumoria mwiha kurugamirira sector yanyu ri na uga na kindu kwenda kumoria na morie tumurie kiuria kiria ngwenda kumoria ri Kanjo ndiraria horo wa mundu ngi ndaria horo wa Kanjo ona koromori ni agweta hanini hindi ria uracukithia andu ri wiragwo atiriri mukanjo tari na reflector ri fati reflect
ndabati gugucukithiria athie nake ore wena reflector ri arugamite haha uyu tari reflector ri ni aingira no uyu wena reflector arugamite hau no ugicoka ukinyana hau mbere ri itamenyaga kana ni thimu mahuranagira ri akamwira ugoka kanyitwo na ndikuingirwo ni umwe ikuingirwo ni eri riu kwaca riu hindi yo ona matiraria na kanua mararia na ciiko action na thibo sawa matiraria na kanua atiri rorou ira gonyogo mega ona ciiko na thibo urerwo na ciiko hindi ria werwo guo na ciiko ri ni twendaga matwire atiriri to ni mabati gututariria uyu abatie kurugamirira wira uyu uyu abatie kurugamirira wira uyu no abatie kurugamirira wira tondu gutire mundu wiruri no mukore ni mwari othe ni kanju o mwe othe ni kanju no mukore ni mwari maita matatu muthenya umwe rimwe riaki ma rimwe riaki tiate mari rimwe ni uguo ririku thini wa ngari ono gugiuka wita andu Nairobi uharuruke uthie Thika Road ucoke uke ningi urio ringi kuthie atiriri tariu ni ndauma Thika Road ndoka Nairobi ni ngoragwo hariire ciringi 100 kure kana kwage kura ngoragwo hariire ciringi 100 na ni njigaga magana merĩ kando to no thie bado kuingira Nairobi ndi hare round about ni yako njai muthigari oke riu ni mo traffic ucio kambe kamutha igana icio ni cia traffic ucio ni weherera ucio ni eherera nguri ningi ugethi kuingira na hare audio ni muthigari ongi oke hare yako nja riu riu hare kioro-ini kia audio ni ungi oke thekete ni igana ringi kwenga hindi athekete kanua gothe gakenja magiko gothe meja athekete pio ona ni ona kichere akiona ana ke hotoronire otho wira wa matatu ni uri thu nyingi muno thu ni ikoragwo iri nyingi na ni tuthukumaga tikuga tutithukumaga no ni tukoraga ringi nginya mucara witu ni wathie nao exact nadu na thigari kanju thigari kanju kamagira ni mariaga muno koje riu acio ni oru riu riu acio ni oru riu na niguo ndi matamburaga ate ni andu ega riu acio ni oru kamagira kamagira na kanju acio ni oru hamwe no maraganire kamagira ariagira kamagira ariagira ha kamagira akiriagira stage ugikora uguo akwa arehetwo nu acio gutire mundu koragwo murehete ona ndakoragwo marua no wira wake ni wakinya stage kwanja guka gukuria wathie kundathi ruiru ambiririe gwitana andu aruiru ekira andu eri yarenda kibao ni ukinyaga handu ukamuria kai mbeca cia twikire njugu kana kiheo uthio kiheanaga kana kandio hiki mbeca ni iheo wakaridi we ni heanaga mbeca mbeca cia twikire njugu kana kandio hiki uthio kiheanaga no aterere hau niho wakarindi riu iguaga makanga makirua na kamagira tondu riria ukire kunjitia ni mbeca ti njugu we ni ngukirite thaa 10 thaa 9 we wakinya baratha 4 wakinya thaa 3 kikikwira no mundu ucio woka kugira mbeca njethete akinya baratha 4 no mbeca ria kuinuka nacio ni cia kuna ndereva na cia mwene ngari one kuga tu iro he andu mainukaga na ngirinya ma daily kamagira the same case price kwe mukanjo we Nairobi wehithaga uguo gweka uguo ndwamona ngera igana ni ita no ita ndwamona ngera igana ningi akonenge ke oya aringaga nyoni mona kiria nyoni igire na ihiga rimwe akaringero na akaringeno macio ni meri gukinya thaa mugwanja ri ena ngiri ona tinya ena kindu 8,000 andu amatatu marehire kanjo na thigari na kamagira guthukuma andu amatatu marehire kanjo kamagira na borithi guthukuma haya tondu mundu cio ri tigari agurire maguru ti ainsure ngari ti oere ikanga baji ti oere ndereba baji wira wake ni kuria ngari koguo we wamugurire ngari amiri athukumage nayo so we amucaririo murehere na ni njiguaga uru muno ni ahe mukanjo nderire hindi ingi yu kipanda tena ngukuringa iteke ngiki ni athira muno mundu marathi guthiuruka agoka ndamwirie wewe ndamwirie hoi unaona igari kipanda tena magai riacuka na ina iteke ndirakoneri tariu hau tukuagira ithuĩ hau rofa ikuagira ri ngari cia zuri cikuagira haria iment wona iment hau niho cikuagira ngari icio cikuagira bara no ithuĩ tukuagira stage ngari itu ingihitia mutino icoke na thutha icoke ribathi ingire stage ni yandikirwo iratathi
nĩ borithi Nĩ mbeca. no cia zuri irakuĩra Itiroria. bara no matiraciũria rĩu he mũndũ mũborithi wĩrĩga gũka agakora kwĩna jamu agoka agakora ngari njigĩrĩire ngari handũ tũigagĩrĩra Haruirũ ngĩkua andũ gũthiĩ Juja jamu ĩnyitanĩte na ndĩrathiĩ handũ oke etie ndereba baji amwandĩkĩre iratathi ngĩmũria shida ni nini akijĩra atĩ gari na bebea kwa barabara ndamwĩrire enda unifungulie jam kwanza nipate parking tondu ndingĩhota gũparking ũrĩa jamu ĩnyitanĩte nĩ nũgamu wakarĩndĩ jamu nĩ nũgamu na ngari nĩ ĩrakuana no nĩ aroka gwĩtia ndereba baji amwandĩkĩre iratathi ndamwĩrire ambe ũnjethere parking rĩu ũcoka kũnjetheria ndereba baji no mwĩkĩraga uniform athire ta grinder no mwĩkĩraga uniform wega hiyo ni lazima Wewe hari kama hetiaga geru tuikaga baji wena uniform ndo ina baji no nginya korwo na baji ando uniform no nginya korwo na PSV wena baji no ndore na uniform no nekira uniform we macio nĩ mahĩtia ukirio thogetere ithari macio nĩ mahĩtia no ũkũrĩo wega ona kabari ugikira uniform wage baji tondu muthigari ona uniform wonaga baji kugo no hinya agwĩtie baji mũborithi ona angĩkuona ũguo ũtarĩ na full uniform rĩ akĩmenya direct ndũrĩ baji tondu ũngĩaga uniform ũkona baji tondu indo icio igĩrĩ citwaranaga hakwa haha mũthii nyaingĩra ngari-inĩ ndarĩ na bĩa ya kũigana nĩgũkũringana na mũthii tondu he mũthii ũngĩkwĩra sina siku anajua surely huna huku unajua nĩ kuga atĩ ũrĩa kamonde kwaria ma nĩ ũbatiĩ kwĩnyihio nawe kairetu kana ũrĩa kũnjĩta niĩ nĩngwĩtĩkĩra nĩngwĩtĩka ũrĩa kũnjĩta ndirĩ na mbeca nĩ sawa wĩna cigana ndĩna thate ũgũthiaga kũthĩka aca ongerera ciringi gĩbaũ ĩ niĩ thĩka nĩngũkũigana 50 no he mũthii wĩ hau nĩ agũtũmĩra thate nĩ kana nĩ acũngithia oikangere tirarũgĩra kũrĩa aingĩrĩire ngari na kĩngĩkwĩra thiara bandhi andũ thate 3 ũhotaga atĩa thate 3 na thia ndĩika na ũngĩingĩrĩra ngari bypass ona ũcũnge nginya makongo mũndũ nĩ acũngithe ngari ndĩamenya ndũrĩhĩte ngari mũndũ acũnga gwĩka ũguo tondũ kĩara gĩkange kĩnogaga nginya gũkĩra kanua ciaku hau utiro no mweke ugo maita matano na ndarenda ngoi na akamenya ndigũkwariria rĩngĩ reke tuthi na mbere thabarĩ gakinya gwa Kairũ akona kaĩ nũgũ ĩno ĩrandũgĩra ndirĩhĩte ngari nũgũ ĩno nĩ ĩrarũgĩra ndirĩhĩte ngari aka nĩ ngũrĩha ĩkarĩha nuthu ũgathiũka ũkona arĩha nuthu ũgakinya wĩteithie we ĩndũ ingĩrĩire ngari bypass na thaa icio wĩteithie tiga wana ongerera mbeca mũkambere gũthumburanĩra hau ningĩ niĩ nyingĩrĩire kimbo kona nĩ nyingĩrie kimbo na kimbo njũkire ndĩ highway ndararirikana mũthĩ ũcio ndararirikana ikanga rĩrĩ tinaingĩra kimbo rĩgereire kimbo highway no nĩ yakwĩra ũmũkuĩire kimbo ũkamba ũkamwĩra atĩrĩ ũmũrĩtĩ swache muongo oko ndo ina mbeca iraikanga ĩthĩ na gũtirĩ biacara njega ta biacara ya mwĩthĩ biacara mwĩthĩ ko njega biũ tiko inegene no reke ona kwaria ona ũngĩũka mbucĩri yako ũtaguhutie nyama ũguo ona no ngwenderie nyama ĩyo yothe nyama ona korwo ima 5,000 gwĩre nyama ĩyo yuma 10,000 nĩ ũtangire no gũtirĩ biacara njega ta ya thĩ atĩrĩrĩ ndirĩ sawa ngũkue kana njage atĩrĩrĩ mũhotaga atĩa andũ nĩ thate 3 ũrahota kũmenya atĩa ũyũ nĩ arĩha ũyũ ndanarĩha ũingĩra ĩyo ĩkoragwo macini ĩkoragwo mũtwe batiĩ gũkorwo ũngĩmenya ũngĩkorwo wĩikanga mamu angĩkorwo wĩikanga wĩikanga ũbatiĩ kũmenya andũ arĩa othe waruta Nairobi wamona ũguo ũkĩmarĩhia wamamaki othe koguo nginya mũndũ araingĩrĩra njĩra ona ũtarĩ na ikanga rĩa mwenzako ũtarĩ na mũndũ ũngĩ wĩ wiki nginya nĩ ũramenya ũyũ nĩwe ndaingĩrĩria handũ fulani ona ngĩikara koguo batiĩ kũiga KU batiĩ kũmũiga wendani haingĩre ũngĩ wa wendani ngĩkinya KU ũcio wa wendani akorwo arĩhĩte akĩingĩra ngari ngĩkinya harĩa KU akorwo arĩhĩte nĩ maribacaga wega biũ kĩndũ kĩrĩa hĩkĩte akorwo he kĩndũ ngũcanũrĩra makanga akorwo he kĩndũ ngũcanũrĩra makanga akorwo he kĩndũ matarĩ maramenya twakinya Nairobi ngari igĩthiũrũrũka ngari ĩkiuga thiĩ ingĩrĩre irima-inĩ harĩa makuagĩra akamba agathiĩ akarora M-Pesa yake kana nĩyo tondũ hena tũmĩkora tũngĩ tũkĩte kuma twĩ Nairobi
ngari yaku igithiururuka hindi no kwina jam kwi mundu uraingira ngari-ini agoka na tunyaitura tutu twa pochi akaruta M-Pesa yaku agekira yake kire biashara lipa pale ino na Nairobi tuna maundu rutigo ucio agekira yake wona kira yake athiwa na maingira ngari-ini ndo ikanganiro riragekira andu akiambiriirie gwikira mbeca tondu maingirite ngari-ini ikanganiro karikaigwa kuringika mbeca igitumirwo kuri uri uguthiururuka cithire kwatia na Omondi na mwende nie ndire ndekirirwo ndingikirirwo tondu yakwa ndire ndekira ndekitugo ndi haria kiria group iguru ndathie ndetia mundu wa pochi tunyamu twa pochi aba tarehe tutatu ni 50 ndamandika nyandikira namba ni ukinya odioni gerehia ngari ndeketi gerehia ngari kashi nugo thiga confirm na message guy sio wewe Alex namuria surely hata nyinyi simngeniuliza ni hana Alex surely ni hana Alex nikaratathi gacendirio eni tucendirio kwa tatu guy nitakire ira leo to rimenyerete no na niwe merire M-Pesa hapo pochi mtu asiweke send money ndio wa reverse asa watu ndio reverse mtu asiweke send money niko na furiza ona nitumere taru ira tari kuna ndirari wira na ndiraumirire ira ndiriguo ndirari wira no he mundu ndirerire ndirakorire ni mundu ni ingira karatathi ni kethe hau thutha nikandike ni puchi no mundu ucio ni aragutumira M-Pesa ndiramera please mundu ndagekire set ekire puchi mafati gukorwo makimenya hindi turamera mekire puchi M-Pesa ni mbeca ciakwa nie mwenyewe no puchi ni mbeca cia ngari he niguo ma challenge aterere andu aitu kai muri vasaga mbeca mwatuma matatu inde ciana cia ngai au gagwicungithia neho muno Sakaja nyara muthikiriria avana wa Nairobi na maundu ma kanjo mwira ikero ndagika imwe na traffic no tugire ati no twirire munene witu munene wa Nairobi Sakaja no twende onokono change nini ya kanjo another thing digani ni siraturia muno makiria cia traffic ugakora mbeca iria muragayana na mwene stiraigana kwa hinda riri maririkane maguta mario iguru matire maraikuruka onakora maikurukite na kindu kinini muno ugakora hindi muragayana musara waku mbeca cia mwene ni murahinyiririo ugakora muthigari wena musara wa mwisho wa mweri ni rainuka na ngiri 10 cia kuiya marupurupu tumete tusituge cia kuiya tucio cia kuiya marupurupu wakora muthigari ucio atukihora round about Nairobi hena mwanake ahete wira hau mwanake ucio amoyagire ciringi 100 round about na thini wa Nairobi ngari cigira Nairobi ni nyingi muno muthigari ona ngi make kuoya ngari 70 igana icio basi igana icio ni ngiri na hedio ne within 1 hour andu angi maratugia we 1 hour yo wabirie wira muthaiga ndio urakinya ginya thika gai kinya besa yomwe or strip urikinya ngiri 3 no he muthigari within that 1 hour ena ngiri ciake 10 andu angi maratugia ni hari andu meitaga raino nao ni ya matikiraga uniform acio matikiraga uniform ne thirikari itekiraga uniform ne borithi kana ne kanjo ne borithi raino ya andu acio ni maururaga kiwanja makioera makanga agoka ne gukaka kora ikanga reka munengera igana kana 50 no ithaa ringi rigikinya ucio kune agukite gwitia mbeca rori ne njuku ikoja magoka makahatwo othe wina uniform no tari rori-ini magatwarwo riu koguo wira wa makanga wira witu ni ukoragwo wi muritu ona kiria giothe tuonaga gikinene gikinini ithu ni gukira tukira guthokoma guthukumira aria nie kwanza ndamurutira ngofia madam industry-ini yo ani ndamurutira ngofia ni mudiraga na mirefi ewikaga uguo murefi ndubati gukorwo ngari yaku akiingira abati kumirihira thi niguo akiingira ngari niturikanitie ni ona ngindihira thi unjire ndiraumira kire wax ndingikuhitukia asa bora niturikane bora ni mbeca wangikorwo we wi murefi na sana ni menda guikara muno ha ndereba nie ngari yakwa ndingiingira murefi mbere niki ni kindu kimwe
ona kuriha ti thina kuriha nie ti thina nie kuriha no ni hari kindu kimwe mundu ni murefi na tondu ni ikara haha mbere ri especially kare haha kwina ndereba ri ahota guthi gwika kiundu anyite ndereba niguo kana tiguo kana kirengia ugakora ni ekira mandanga haria ruisambu kawosh riu ni ngari yakwa murebi ndangikara mbere no ikarire thutha asanteni ithio twakena ithio twakena cia barabara ni aigua well represented ni mwakena inyui muno heke ndumuraigua ke ngoro-ini muraigua ta tuhingireirie nie tanie uga nie kindu kiria ingika mbere nene na mbere ya maundu mothe ndacokeria Ngai ngatho mbere nene ndacokeria Ngai ngatho ni gwikora de studio ya Inoro kwe maundu mundu eroraga akona kwe maundu kwe handu tabati gukorwo githie wakarende tamenya ndauga na ndatua na itu muthi uyu ndigakwita thieta US no gathie ndeetikira muthi na ndatua ndaitua ati ndigakua itathiete US agikorwo ni studio ndaingira agikorwo we Inoro umuthi na ni kundu ngiciarwo ngikinya hau nginyite iterigiriire ati no thi Inoro na woka mathaa mberi so nginya uguo ugaga no ugathie US ndera Ngai uguo agikorwo ni Inoro studio ona US wega receive amen amukira kairetu gaitu na wewe Maureen ni njugire thengio muno kuria thikiriria itu othe ni gukorwo mena mathaa macio ni mehete mathaa ma gututhikiriria ti undu muhuthu muno andu guikara thi kumuthikiriria ni favor gwetikirika ni kindu kia bata muno hindi ciothe uri ukihoya ta hoya gwetikirika hari hothe urathi hoya gwetikirika tondu he mundu wiho no hari hothe athie netikirikaga ndoi gitumi tukauga ni arogirwo tukorwo ni tokorwo ni kwitanira ta itaragira umenye ririkanaga hingo ciothe kwitanira either wina kieha kana wi mukenu taririkanaga kwitanira hingo ciothe ukituria iru riaku ira Ngai baba ni ndinahoya kindu kingi ndahoya gwetikirika tondu guka hari gwetikirika na ni tha ciake ni gwetikirika na ni tha cia Ngai tondu na muthenya na no gukorwo guka haha mbere tutio niki gikurumirira kuma tha ici mundu wothe wanakinya Inoro maundu make mathiaga kuma thi niguo hari ati kuma tha ici kiria gigutuma thutha rikio tutoiniki oria Naomi ateke we na andu marecia namba cianyu ni muko mahe ni muguthie mukiaragia nao nginya magacha andu mena kuu bara mararigwo niki kana makwambiriria ku ino inspiration haha mwinukagia mbeca ta cigana uguo muthenya Busara iyo ni thiri yakwa ya karindi we karindi we bakarindi mwana karindwe kwa ida gukira mwene bani na busi ni njuga ndiruga ni kuromire we bakarindi we iyo ni thiri yakwa kiraki emwene ngari etagia cigana okay ene ngari ri kuringana ni matihanaine na muturira wa mundu wa ngari aiko ngari yakwa ni DT ri no ihana kare BZ ri ngikirutiro ngiri nyanya ku tura ngari DT hane DT wetie ngiri nyanya tukandehera mahena ngari ni DV na ndiri ready athinyu ni murathi mukihuraga hi ku theini kana ikangari arehia rikaina he madamu iriga gwita guku he madamu iriga gwita guku uria wainaga mwete madamu ainaga ucio ari customer akwa holela madamu ucio ndamukuaga kuma ucio ni customer akwa ndakura aigerie ngari yakwa ndirete mbere kumumenya ainire kuma ngari ndiari ready ainire akihoithia kama undu mothe mekagwo ni ahunjia no marutire kindu nitwarutire kuda twarutire marutire no ni ndiarutire hako ndagutirio ni akwa hira kwa jeni ada ndirahingurite murango ndiraigua uguo rauga ndiraigua ni uri heana ina baba inoka ni aguko tungata heana namba Sylvia 0729 014 604
Hiyo ni namba yako na jina ni Sylvia Maina. A mother of 4 children, 2 boys, 2 girls. One is 24, the last born is 16. Congratulations, my Thank girl. you. We adore you. You're a great mother. Okay? Not your mother go kumia. Amen. Not your gacere. Amen. Itiguo. Amen. Dada ngia kunekere matato yaku nawe. It is possible. Thank It you. is doable. Twende mami. Maureen. Namba 07 57 36 30 37 07 57 36 30 37. Thank you. 0757 363037. O nawe Maureen. Thie ugacire kairetu. Amen. A mother, a conductor. Thie o nawe ukorwo wina yaku ngima bara. Amen. Na twateka mu. Ona ithuĩ nĩ twamutia. Thank you. Mwacoka bara tugeithie madonda macio. Tugeithie madere ni arata itu muno. Kamagira na inyu mutige kugia andu aya. Twamukomithia muno makĩria. Iyo niguo ndimutamburaga. Nĩkĩire mumeno nĩ ngoma. Jesi akamagĩra. Jesi akamagĩra. No atĩrĩrĩ wakarĩndĩ itana tutanahinga rĩ niĩ he mũndũ ũranjĩhĩtĩire ira arauga atĩa niĩ ndereba ũranjĩrire niĩ wona gũkawaga gũkangeithĩria kaminoro-inĩ ndũkanoke gũkũ no ngakũraga waũra kaguka waũra kaguka nĩ ndakũgeithia ũgethi na kũgeithia. Thank you. Asante. Sore akoda kugeithia muno makĩtũra no kaguka geithĩka. Na mũgeithania lafa. Sako ciothe matereba mothe mageithĩke. Githaa gitu gethiĩte. Bye bye. Tuma na madondo mũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sam Njuguna aroka haha thutha wa ndagĩka 8 iroka na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ onjoria arĩa marehaga indo kuma nja wa bũrũri kũruta mũkana wa kũgomera wĩra kũrũmĩrĩra thirikari kũmongerera igoti. Mũingĩ wa mĩrangi-inĩ Karau gũtetia gwĩkururia gwa tabarĩra ya gwĩkĩra kabro na famĩlĩ iria ciamũrithirio mũtitũ-inĩ wa Mau mwaka-inĩ wa 2019 irĩ na mweneni wa kũheo ũikaro mwerũ nĩ thirikari. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka.